Ifurahemu ukajera neodurete na ndukadirika. Dosia jokerera rugendo-inĩ rwakwa, ngagera werũ-inĩ wa mathĩna, no ngaigua mũgambo kiuga nĩ ũnyitĩte guoko, mũhonokia wa Isiraeli wĩ hamwe naniĩ. Docia njokerera rũgendo-inĩ rwakwa, ngagera werũ-inĩ wa mathĩna, no ngaigua mũgambo kiuga nĩ ũnyitĩte guoko, mũhonokia wa Isiraeli wĩ hamwe naniĩ. Jesu nĩothireire gĩthithi gĩaku, Jesu nĩothireire gĩthithi gĩaku, ũtugi waku ũkamũrĩkĩra ngoro yakwa, ũkaũteithia ũmũthĩ kũrũgama. Jesu nĩothireire gĩthithi gĩaku, Jesu nĩothireire gĩthithi gĩaku, ũtugi waku ũkamũrĩkĩra ngoro yakwa, ũkaũteithia ũmũthĩ kũrũgama. Ona ndiũĩ Jesu Yowe ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, Yowe ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nĩothireire gĩthithi gĩaku, Jesu nĩothireire gĩthithi gĩaku, ũtugi waku ũkamũrĩkĩra ngoro yakwa, ũkaũteithia ũmũthĩ kũrũgama. Jesu nĩothireire gĩthithi gĩaku, Jesu nĩothireire gĩthithi gĩaku, ũtugi waku ũkamũrĩkĩra ngoro yakwa, ũkaũteithia ũmũthĩ kũrũgama. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku Mwathani, no nĩ nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio. Thathayo mweri wa 11. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Mũthuri ũyũ ũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya mũico mweri wa 11 Mwathani, marĩ mathibitarĩ-inĩ no nĩ maroima kuo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Angĩ Mwathani atumia makinyĩirie mahinda maya maritũhĩirwo nĩ ũtũũro, no wĩ watha nyingĩ maũndũ nĩ maracenjia ndagĩka ĩno, na anake na airĩtu magakinyia mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa tha ciaku. Korwo nĩ kũrora mahĩtia maitũ no ũngĩrũgama, no nĩ ũndũ tha ciaku nĩ njerũ oro rũcinĩ. Twoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Jehova,
ndiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku, na niĩ ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. We wĩ igũrũ mũno Mwathani, na rĩu nĩ ũndũ wa ũnene waku na ũkaru waku, ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩtwo Ngai, ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩtwo Ngai nĩguo watũma tũkũinamĩrĩre rĩu. You have made a name for yourself. We Ngai wa Ngai ciothe, wĩiyũrĩtwo nĩ ũnene na ũkaru Mwathani, ũmbi wa thĩ igũrũ na thĩ na ithuĩ ene nĩwe Jehova. Meciria maitũ kinya rĩrĩa tũtaramenya ũrĩa tũreciria ũkoragwo ũĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ũnene waku nĩ ũtũnyitĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa inene mũno, rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarũrũngania athuri, atumia, anake na airĩtu marĩ Kenya na marĩ nja ya Kenya, gũgũthathaiya na gũkwambararia, nĩ kuuga wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Roho waku mũtheru nĩwe ũteithanagia, okaga akoya andũ mainamĩte makainamũrwo. Noguo nĩguo kũrekĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, naguo gocio gũcokerere Jehova. Ndatangatha ndoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mĩbango ya mũcukani igũrũ rĩa mũthikĩrĩria wa Kameme ĩkũgacĩra, gũtirĩ strategy cia ngoma igũrũ rĩakwa niĩ cingĩgacĩra, no hinya wa Ngai ũrĩa warutire Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩguo ũrahuhĩrĩrio rĩu ndagĩka ĩno kũrĩ ahunjia. Inyuĩ mũhunjagia mumagaragia kiugo kĩa Ngai, amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũtugi mwerũ, amũkĩrai tha cia Ngai, amũkĩrai ũnene wa Ngai right now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova agĩcera matũũra-inĩ Kenya, agĩcera nja ya Kenya, akĩhihĩrĩria mĩhũmũ ya kĩrĩgĩrĩro kũrĩ ndungata ciake Rababo, akĩhuhĩrĩria mĩhũmũ ya kĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa mamũkayagĩra, akĩhuhĩrĩria mĩhũmũ ya kĩrĩgĩrĩro kũrĩ makuĩrĩirwo, akĩhuhĩrĩria Jehova mĩhũmũ ya kĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya. Jehova, ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ũndũ ũcio nĩ wahinga. Niĩ ndĩ waku, andũ aya nĩ aku, nĩ tũkũrĩkanĩire na nĩ tũrĩkanĩire igũrũ rĩa gũkũ Mwathani. Now take over, program nĩ yaku na ithuĩ tũrĩ aku. Thamaka Mwathani, tũngĩkiuga atĩa nĩ ũndũ wa wega waku. Israeli wĩ hamwe na niĩ. Jesu nĩ ũthireire gĩthithi gĩaku, Jesu nĩ ũthireire gĩthithi gĩaku, ũtugi wako kamũrĩkĩra ngoro yakwa, ũkaũteithia ũmũthĩ kũrũgama. Jesu nĩ ũthireire gĩthithi gĩaku, Jesu nĩ ũthireire gĩthithi gĩaku, ũtugi wako kamũrĩkĩra ngoro yakwa, ũkaũteithia ũmũthĩ kũrũgama. Thengiũ Jesu nĩ gũtũtirĩra gĩthithi tũkahota kũrũgama. Ladies and gentlemen, fellow Christians, mitambo nĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ, mũthenya nĩ Sunday morning, na ũmũthĩ arĩ mweri 28, it's the last Sunday thĩinĩ wa mweri wa 11, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ngakorwo ndĩ muoyo na akandehe gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai onawe ũgakorwo ũrĩ muoyo na ũkanyitĩrĩrwo nĩ Jehova ũyũ. Twambĩrĩria program rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rwĩmbo twakwĩrwo nĩ Pastor Paul Mwai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Powerful. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩa, nĩ marĩ ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai.
tiga ngo ndio ingiraga andu atia mwathani na tiga unjikagira maria ndimeraga ndio ingihotaga kumera atia nie ona tiga otwaranite na nie miaka iyo yothe onaya mathikagiriria ni moe wi Ngai muturira-ine wakwa ni moe uria mana njigua ni moe uria mana nyona mana thoma uria Jehova waneka koguo ndirariria andu moe ati nie ni nyamuritwo niwe iguru riao ramaba ndirariria andu moe ndi ndungata ya Ngai ya man apostle to them ni utumite kurio koguo oya ngatho mwathani oya ngatho ici Jehova oya ngatho ni ndagutia amen and amen. Hey, thutha wa rwimbo rwa brother Pastor Paul Mwai tukaigua rwimbo rwa wa sister Nancy Waja ndio ingiuga atia ndi mbere yaku na rwimbo ruru ladies and gentlemen datagwo ni mata tuigaga tene datagwo ni nyamata nguria mata okay rwimbo rwa our sister Nancy Waja rwatukinyiria thinacara na ndagika 25 mwathani Ngai arogocwo praise the living God ndagathaga ngoiga ati with God all things are possible kuhitukira Ngai maundu mothe ni mahotekekaga and God you never let Kenya go na Ngai ndakareka bururi wa Kenya urire ritwa riake rirogocwo ni ndaikugeithia ndinyihitie muno ndi mucie wa Nairobi Kijabe Street DSM Place na jitago Evangelist Lucy wa Ngunjiri. Do I need to say that? Na nyendete mwathani kuhonokia na kunjiguira tha na opportunity no ya gukorwo ngimemerekia kiugo giake. I'm here for God na nikio andwagirira na ngacokia ngatho ni undu waku haria hothe uthikiririe uri Kenya na kuraihu na Kenya utugi wa Ngai na wega wake. Roho wa Ngai akoragwo thiini wa aria mamwendete roho wa Ngai na aria mamuthingataga roho wa Ngai na riu tondu nie roho wa Ngai ha uririkane roho wa Ngai ni atmosphere roho wa Ngai mundu uyuririrwo ni roho wa Ngai ona kumukuhiriria everything about you changes mundu uyuririrwo ni roho wa Ngai ona kumuthikiriria maundu macio everything about you changes ni igana mehariirie gucenjio muthenya umuthi. Thank you ni tondu kiria nguite ni kigaruraga miturire rabababoya kiria gi thiini wakwa ni kigaruraga miturire ukubatara guthikiriria nake Ngai uyu wanyamurire onanie na rio ritwa riake riamurwo na rigocagwo amen and amen. Ndenda gutangatha ati muthenya umuthi nyandireire muno ndangathe njuge today I'm calling it a Sunday of hope. Ndatangatha na undu wa hinya wa Ngai ndoiga umuthi ni Sunday ya kirigiriro ati wiga ati wa Ngunjiri it is a Sunday of hope, Sunday ya kugia kirigiriro. Ni undu uriku kugemeire ni undu uriku urona tata ikarire muno ni undu uriku ucio winaguo wiku ni wendiroria Sunday ya kirigiriro. It is a Sunday of hope. Na riu tukiambiriria Sunday of hope reke nyambe thome kiugo kia Ngai. Kumenyithia ritarire maria nguguthie ni gukorwo ngikwira uria tuguthie na mbere na mutaratara twigakinya uhoro wa kugia na Dr. Nancy tondu ni tukuhona meciria muthenya umuthi ni muthenya wa kirigiriro muno Sunday of hope tondu ni tukuhona mirimu mental illnesses mirimu ya meciria ni tukuhona magoro-ini citu tukumenya tukwi deal na ciana citu ni tukumenya tukwi deal na micii itu ni tukumenya tuguikara thiini wa this political heat ni tukumenya uria tuguikara ndukae kuhutia mutambo ucio na kio kingi gigatwariria thiini wa thaburi 100 haleluya thaburi 100 anirai mukenete muri mbere ya Jehova inyue andu othe athi acio nia nyiretue ni anake ni athuri ni acio anirai mukenete muri mbere ya Jehova inyue andu othe athi ni aria nini kana ni aria akuru. It is andu othe athi tukwanira tugi atia thathaiyai Jehova mucanjamukite ukai mbere yake mukiinaga mukenete. Twanira Jehova tuiga atia twanira tuiga atiriri ni ndagutia ni twagutia mwathani. Twanira Jehova tuiga atia dioe igiuga atia ndi mbere yaku. Twanira Jehova tuiga niwe hinya witu na niwe uteithio witu. Verse 3 thaburi 100 menyai ati Jehova niwe Ngai niwe watumbire na ithuĩ tũrĩ ake tũrĩ andũ ake ng'ondu cia ũrĩithio wake
tonyera ihingo ciake mũrĩ na ngatho. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesu, kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Tonyera ihingo ciake mũrĩ na ngatho, mũtonye nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga, mũcokerie ngatho na mũgoce rĩtwa rĩake. Haleluya! Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, wendo wake ũtũraga nginya tene na tene, wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. A good one, Psalm number 100. Tugĩtũgĩria Ngai ũyũ na kũmũmwambararia. Shout with joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him singing with joy. Acknowledge that the Lord is God. Hallelujah. Twatambũra atĩ Ngai nĩwe Ngai. For the Lord is good. His unfailing love continues forever, and his faithfulness continues to each generation. Tondũ ũtugi wake, wendo wake, ũnene wake nĩ wakinya njiarwa na njiarwa. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, wendo wake ũtũraga nginya tene na tene, wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Na tondũ wĩhokeku waku Jehova nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa, tondũ wĩhokeku waku mũtũra muoyo, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene, ndatangathĩra mũthikĩrĩria wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndatangathĩra mũthikĩrĩria wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hinya waku, wega waku, ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai, makuone makwĩhoke rũcinĩ rwa ũmũthĩ, niĩ njage kuonekana, we wonekane. Take over right now, take over. It is a Sunday of hope. Nĩ Sunday ya kũgĩa kĩrĩgĩrĩro. Reke itũthathaie Ngai ũyũ, tondũ wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene. Maũndũ situation icenjie, tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ thinacara na nuthu, our sister Magidon, wĩ mwĩhokeku mahinda mothe, wĩ mwĩhokeku mwathani. siku na
Itaha Rĩa Muoyo. Itiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui indacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega tura oro uguo na niĩ ndũre ngicokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngicokagia ngatho ngoro ikenete. Kunyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Tondu mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na
munene wanyu ndaturaga thĩnwa tũraga igũrũ ikaraga imumenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imumenyereire watho ũrĩa mwaheirwo nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ kone wega waguo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo we wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo we wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũgĩtũrirwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩnwa tũraga igũrũ ikaraga imumenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imumenyereire watho ũrĩa mwaheirwo nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ kone wega waguo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo we wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo we wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie I love it. Hallelujah. Etagwo Sara wa Njiro wa Haruni. Mutumia mutugatĩri Saminene. I love it. Nyĩmbo ciake. Ũyũ nĩwe aratũinĩire ngũria mwĩmenaga nĩkĩ atumia mwĩ mbere. Na by the way atumia nĩ mũrahoera na airĩtu. Ndĩramwĩtĩire pate atĩ mũndũ akoiga ndingĩrĩha. Nĩngũkĩhota kũmũfeed inyuothe ngĩkorwo ndũngĩyandĩkithia na kĩndũ. Kagwĩtĩra ndĩa.
we mutumia na we muiretu no menye ni ndiratigiria arume othe ndiramaiga kando ni undu waku manorarega kuhura thimu kinya ndagika eno we andikithie uke na ni okay Wednesday it's Wednesday, it is ladies night 11:30 mokaga guka we mutumia na muiretu ona we ungi kana atumia matendete ithe matiendete guthie gukenera atumia aria angi magikinyia miaka 50. Excuse me. Na ngikwanira wega ona utiko mundu hota kwenja igoti ngikuhe namba 0722 85718 dai kuhire namba yo na 0736 542236 542236 0736 gikwira just hora wiru uri okwirwo teithio ni ate wiyandikithie mana ndukanagerie kuma kwanyu uke uteyandikithitie ndukanagerie tondu ni ngaconoka muno njiritwo ni wahingiririo ni thigari ngeti-ini no njonoke muno ukite umite kunene na nduri listini no njonoke muno aya ni thinacana na ndagika 45 Jesu tuinuke tutigairie kuigua karubeta ka Jesu tuinuke baba tukinyuagire ngoro ikenete tugikura na tukigimara kireke undu ucio ugagukenagia. Thank you. It is a Sunday of hope. Kiumia gya kugia na kirigiriro ari mweri 28 ni Sunday ya mwisho thini wa mweri wa Sunday ya mwisho thini wa mweri wa 11 na la Sunday he maundu twaroraga maigano na tugitigiria handu ndikana tukwota kumarora ndagika ino tukirora ciugo ciaritio kana ciandikitwo ni muhunjia itagwo Joel Austin igituteithia muno makiria na ndikana tukwota kurikio muthi tondu igithie kwihanda thaa 1:30 gukorwo na Dr. Nancy Nyaga ni undu wa andu no nginya mahone tutikuingira December andu mari arwaru meciria tutikuingira andu mari na wasi my God no nginya nagia tote ku understand na tote ku understand toko hihi ukoragwo we addict na ndui we na addiction ya kindu na ndui ni kiriku hihi tokorwo ndui hihi tokogwo we behavior ni kamurimu we nako na ndui maya ni tukumenya mothe Dr. Nancy Nyaga clinical psychologist gikinya thaa 1:30 ikara mitambo-ini koguo maria twambiriirie last Sunday ingiaga kumaithiria don't you worry ni undu wa tha cia Ngai no tuguthie na mbere but now Sunday of hope Sunday ya kugia kirigiriro muthikiriria wa kameme ni uya tikiheo kia ukristiano the reward of Christianity is Christ. Do you know that the reward kiheo kiria kristiano akoragwo ahetwo kinene muno ni Kristo we mwene and no wonder twitagwo Christians niki ni undu wa gwika kuikara mitugo itu character kwihoka gwitikia Kristo na ni kuri andu metagwo Christians and they are not Christians magithimwo na kabiro matire matwika Christians but thank God tuli na opportunity ya gwithondeka na getha tutwike the reward of Christianity is Christ. He maundu mundu eroragira uguo magakugegia ukamarora na maitho maku magakugegia kiria kigegagia andu na kigegagia Ngai ni arora murio Jesu Kristo na ni undu wa murio gukorwo atukwiriire riu onaga murio thiini witu yandu maroraga maundu guku thi like the wonders of the world Grand Canyon mundu akamakana no ukandihira thie ku mutingindihira mundu ari Grand Canyon ngone ku anyway muthikiriria wa kameme mutharaba wa Kristo ukoragwo ari symbol of our faith ukoragwo ari kionereria kia witikio witu ukoragwo ari kindu kiigitwo hau twakirora tukona witikio witu mutharaba wa Kristo na nigetha tuone anja ya muturire ndukanarore kuraihu nja na kura ukenda anja ya ukristiano anja ya muturire witu ndukanarore kuraihu na mutharaba the cross itself ndukanarore kuraihu na mutharaba na design ya mutharaba
ndĩngiumire na njĩra ĩngĩ, ndĩngĩekĩrirwo ũndũ ũngĩ. Si tunajuanga ũrĩa tuonaga the vertical horizontal, ndĩngĩumire na njĩra ĩngĩ, njĩra ya kĩrĩa kana mũtharaba ndũngĩarutirwo mũtharaba ũcio ũrore kana ũkorwo ũkĩonekana na njĩra ĩngĩ. Its design couldn't be simpler. Why? Wa Ngunjiri ũiga ũguo nĩkĩ? Mwena ũmwe ũkoragwo ũrorete horizontal, na ũngĩ ũkoragwo ũrorete vertically, kũrũgama na gũkĩranĩria. Umwe ũkoragwo ũrorete na igũrũ ũguo ũkĩonania wendo wa Ngai. Wendo wa Ngai kũrora na igũrũ ndũrĩ gĩthimi. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa na ngũroretie kũ? Ngũroretie gwa gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Jesu Kristo atuĩkire mehia ithenya ritũ. He became our sin. Akuire mehia maitũ na agĩtuĩka mehia we mwene. Utari mehia, utari kaũgũ, utari anything within him, but he became sin. For you and for me. Atuĩkire mehia negetha ithuĩ tũtuĩke athingu. Nĩndagũkumia mũnyendi uma kiugo gĩaku thutha kĩhinge naguo gocio gũcokerere. Ladies and gentlemen, mũtharaba ũcio ũkoragwo ũkĩonania ũguo kũrora na igũrũ vertically, ũkoragwo ũkĩonania wendo wa Ngai. Kaĩ wendo wa Ngai ũkoragwo hana atĩa kuma igũrũ kinya thĩ? Nothing whatsoever can separate us from the love of God. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithania na wendo wa Ngai. Wendo ũkarora na igũrũ ũguo. The other, one reaches out like God's love. Na yana ĩngĩ karora reaches up. Ĩkonania wendo wa Ngai, sorry, kũrora mĩena na mĩena. Ta moko merĩ ũguo wendo wa Ngai. Naguo mwena ũyũ ũngĩ ũkona na kũrora na igũrũ. Ũthingu, ũtheru wa Ngai ũyũ. Sorry, ngugaga ũhoro wa mũtharaba mwena na mwena, vertical horizontal. Okay. Rĩrĩa moko mũndũ atambũrũkia moko make mwena na mwena ũyũ ũngĩ, the width, wariĩ wa wendo wa Ngai ndũngĩtuĩrĩka. Nĩ kuma kona kinya kona wariĩ wa wendo wa Ngai harĩ niĩ, wa wendo wa Ngai harĩ we. It is a Sunday of hope. Uthikĩrĩrie wĩ thibitarĩ, uthikĩrĩrie wĩ mũciĩ wĩ mũritũhĩre, uthikĩrĩrie ũkinyĩte mũico waku. Your solution ti mbia we ũrandĩka igũrũ rĩa mbeca. Your solution, anja ya mũtũrĩre waku ti mbeca. Aca ti kũhika, aca ti mũthuri kũhonoka, aca ti we kũhonoka we. Aca anja ya mũtũrĩre waku nĩ gũkũũrana Jesu Kristo na kũmwĩhoka. Ndugu mũthuri ũrĩa akahonoka noguo maũndũ makwa makagĩra. Apana. Nĩ rĩrĩa twakũrana, rĩrĩa mũciĩ, rĩrĩa ngagĩa mbeca, rĩrĩa ngaka kĩũndũ, rĩrĩa ngarĩha mathirĩ makwa nĩguo ngakena. Apana. Anja ya mĩtũrĩre nĩ rĩrĩa twatambũra mũtharaba wa Kristo. The defining moment harĩa Jesu Kristo athire nĩgetha tũkũre. Wendo wake ndũrĩ gĩthimi. Rĩrĩa twatambũra wendo wake kuma mwena kinya mwena, the width of the love of Christ, na twatambũra wendo wa Kristo, tũmũhe ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha tũmwamũkĩre thĩinĩ witũ, mũtũrĩre ũcenjie. What changes life is not kĩrĩa wĩ nakĩo, kũrĩa ũrutaga wĩra, nĩ cigana ũthũkũmaga, ũĩkaine ũtwaraga ngari ĩrĩkũ. Apana. Nĩ ũĩkaine wa Ngunjiri kana ndũĩkaine. Apana. Kĩrĩa kĩgarũraga mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũ understand wendo wa Ngai harĩ we, ũgacoka ũkamũkĩra mũriũ Jesu Kristo, who became sin for us. Width of his love. Na angĩka reflect the hate of his holiness. Ũtheru na ũkaru wa Ngai. Mũtharaba wa Kristo kũrĩa Ngai arekeire ciana ciake mehia, and he didn't lower his standards. Kũrĩa Ngai atũrekeire mehia maitũ, yet he didn't lower his standards. Atuĩkire Ngai, egũtũra Ngai na standards ciake itigacenjia, no agĩtĩkĩra kwĩharũrũkia gũkũ thĩ nĩgetha niĩ nawe mũthikĩrĩria tũgĩe kĩrĩgĩrĩro. Hingai maitho tũmwĩre nĩ wega. Christmas ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mwaki kuma mathako ma mĩthemba yothe, mathako matarathira, icanjama na mathekania kuma tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ, mpaka mnasherehekea uchungu wangu, o nginya katuni cia gũcanjamũra ciana.
mambura maya mathi guku DSTV ni makuhaririria ikeno tangiona kundu kungi cia gugucanjamura we na family yaku wina ciringi 2999 wina HD decoder dish kit na mweri mugima wa DSTV access ucoke urehe 1500 cia installation cagura gikeno Christmas ino na DSTV hora *423# kana download my DSTV app utuike connected na DSTV. Baby Dr. Shokera uge Derek Habna anyitone mau aria mehithete roi-ini ruru rwetagwo roi roiro akiroka nyumba haria amba kuringaringwo wega nio wa mbere gwakirwo kanyumba uku mwena wa roiro nikio gwetigwo roiro inywe hindi mwe ha ithio twi haria murera traikia ritho wakeri Novemba 30 ukonyitanire na team Shajamuka muthoni wa Kiruba aka Baby Top na Kizangela mwenyewe tukiruguria ruhonge rweru rwa GDC Sacco imwe kwemwe kuma Roiro Town ni wakeri tugicajamuka imwe kwemwe kuma Roiro Town. Dhahabu Land Limited maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya mena brotisha 50 by 100 nicio Zani Garden mwena wa Malindi cirio daika 30 tu kuma Malindi Town hakuhi na Weru Technical College farafara-ini ya Salagate hakuhi na Global Lake Power Project. Thogora ni 85,000 kuri urari ha deposit ya 35,000 balance ukara na mieri 6 hatari interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya 60,000 wagura cash araneria na Dhahabu umuthi wigwatire broti yaku thimu ni 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha kwa jina la Yesu. Jina langu ni Gloria Muliro na huu wimbo umekuwa unausikiza kwa radio. Sasa ni wakati wa kujionea wewe mwenyewe. Kwa shilingi 10 tu unaweza changamka na hizi nyimbo zinazokubamba pale YouTube na Safaricom. Changamkia burudani kemkem na YouTube with the fastest 4G popote. Pata vipindi vipendavyo, vichekesho, mziki, habari za utendeti na mengine mengi kwa shilingi 10 tu. Piga *544*20# leo. Mwelekeo ni internet. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Oh happy day. Hihi ni uiguite thukuru uria ndongoria guku bururi-ini hari ubundithania wa utereva niguo Petans Kenya ni marikitie kwihotanira ngerenwa igiri, imwe ya Top Score Award 2021 na ingi ya Safety Plus Award 2021 ya Road Safety. Na nikio tugikungwira uhotani uyu turagukaribisha na 25% discount uke wiyandikithie kothi ya utereva na oho wongererwo basic mechanical course, vehicle maintenance and carjacking techniques na first aid training. Weyandikithia Petans uraheo 25% discount oho ukoimagario na vehicle maintenance, defensive driving technique na first aid training. Tucerere honge-ini citu Limuru, Kiambu, Petans Plaza, Kikuyu, Nyahururu, Nanyukie, Tasia, Umoja, Murang'a, Karatina, Nyeri, Kasarani na kungi kuingi. Thimu ni 0721 328383. Rwimbo rwa ithaa riri wareherwo ni Dhahabu Land Limited aria maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya ungiaka kana wambiriria urimi. Dhahabu Land Limited. Rwimbo rwa ithaa riri ukireherwo ni Dhahabu Lands Limited. Tobire na gito igago kode nirwendo runene. Manerwa Rwendo runene Magaya tobire na gito igago kode Rwendo runene Rwimbo rwa
kwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ 85,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 35,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6 hatarĩ interest. Ndeto njega ĩrĩ haha, Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya 60,000 wagũra cash. Aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Mutsabo ũkĩmenyithio nĩ Safaricom nĩ mahũthĩtie na makagacĩrithia njĩra cia gũkenera internet. Kenera fastest 4G popote. Hũra *544# ũgũre 1GB na ciringi 20 tu, bando ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mwalimu Plus ni key. Mwalimu Plus ni ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩha ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Ndingĩhota rĩu. Nĩkĩ? Na nĩ broti maguta. Maũndũ ti mega. Corona nĩ ĩgwĩrĩte wĩra wakwa mũno. Ciana ciothe ci cukuru. Mũtumia ndarahota gũtumia tondũ nĩ ũrakĩmenya mbeca. Nĩ sawa, no arĩria mũndũ ũrĩa wonekaga nĩ tũgũtura mbia. Corona gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ na mbeca no nginya ciethwo. Gũra broti maguta mĩtwe mũgambo waku wa gũthikĩrĩria ũtuĩke mũhotani wa ciringi 5,000. Hũra *812 *455#. Hũra ũrĩu ũtuĩke mũhotani ũmũthĩ. Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM kayo kamoinge. Good morning, sir. Good morning, madam. Mũthĩ nĩ ndagũikaria. Mũthĩ ndikĩrĩ haha ngũikaria. Na wĩna thayũ mũno makĩria. Ndĩna ngeithi ciaku kĩheri. Ngũciamũkĩra. Twambe twarĩkie mohoro. Thank you. Haya, nĩ thaa ĩmwe gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, shule wa Kenya. Ng'ang'a twarĩrie. Hamarĩtwa njĩtagwo John Ng'ang'a, ndi ndereba wa lori gũkũ mwena wa bypass. Gũtwarithia wathomeire kũ? Ũtereba wakwa ndathomeire Petans Driving School. Ndamenyire ũhoro wa Petans Driving School mena road show. Arafu gũgĩthiĩ atĩa? Ndagucĩrĩirio nĩ thukuru wa Petans nĩ tondũ wa ngari nene na bathi iria ciarĩ road show-inĩ. Ngĩoya ikinya rĩa gwĩtwara ofici-inĩ cia Petans kũrĩa ndamũkĩrirwo na ũtana mũingĩ. Ngĩyandĩkithia na ngĩthoma. Arĩria mũthikĩrĩria. No njũrie mũndũ wothe wĩrĩrĩirie gũthomera ũtereba athiĩ eyandĩkithie branch-inĩ ya Petans ĩ hakuhĩ nake. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Tũcerere Petans, Gilgil, Naivasha, Nyahururu, Olkalau, Githurai 44, Dagoretti, Kawangware, Buruburu, Kitale, Kiambu Petans Plaza, Capital House Nairobi, Athi River, Machakos. Thimũ 0721 328383. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Nĩ mũndũ meciria make matukanĩte, kuko nĩ tũngĩhoya mostly arume metĩkĩre kwĩyaria torĩa atumia meyaragia. As I stand before you, I feel like that prodigal son in the Bible. I've been a victim of many political intrigues. We have resolved as follows. 1, that we will support the Right Honorable Raila Amolo Odinga
as the next president of the Republic of Kenya. Uma, weigĩrĩrĩku no camba. Ndereba na ikanga rori ĩmwe ya maguta kũgũrara mũtino-inĩ wa bara mwena wa Kĩrĩnyaga na mũthubarĩ wa Naikuru ũrambatĩrio nginya gĩkĩro gĩa city kiumia gĩũkĩte. Ukiri mwega kuma mairo 4 nginya Shauri nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kũrĩa ũratunyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM nĩ mohoro ma thaa ĩmwe rũcinĩ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Ndereba na ikanga rori ĩmwe ya maguta nĩ magĩire na nguraro thutha rori ĩrĩa mauma nayo kũgĩa na mũtino mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa rĩu marathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Borithi mauma na ihinda iritũ kũgirĩrĩria atwarithia boda hamwe na mũingĩ gũtaha maguta, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ abithaa mũnene wa ũthaitĩri wa mogwati Kĩrĩnyaga John Kĩama akĩũria mũingĩ gwĩthema gũkuhagĩrĩria handũ hena ũgwati wa maguta gũtuthũka. Nĩ tũhũrio thimũ twero rwa Mũthambi kwĩ ngari ya maguta yagwa twero ĩna maguta ma petro marĩa metagwo super twathiĩ haraka tondũ na twakora kweri nĩ turera ĩgũkuĩte maguta ma 20,000 liters na nĩ twahota kũneutralize maguta acio gwakorwo gũtirĩ matharo na mangĩoneka ndereba na kondakta wake na nĩ twaorganize ũrĩa megũtwarwo thibitarĩ na rĩu me thibitarĩ ndĩra ngari ya maguta yagwa tondũ andũ ba boda mĩiyũrĩte ya harita nĩ marakarĩte mũno nĩ twamagiria matigatahe maguta acio ũguo nacio thigari nĩ irespondire haraka. Muthie rĩu mũthubarĩ wa Naikuru nĩ ũtanyĩtwo kwamũkĩra marũa ma kwambatĩrio gĩkĩro nginyagia mũciĩ mũnene nĩguo city kiumia gĩũkĩte, igongona rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũkaheana marũa macio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ngũi wa Ndirango aratarĩria. Rĩrĩ mũthubarĩ wa Naikuru ũtanyĩtwo kwambatĩrio gĩkĩro nginyagia mũciĩ mũnene mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno rĩu nĩ marekereirie mĩhwa ngũrani ya matanya mao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Arvist Dan Mutai akiuga ũũ nĩ maratanya ica-inĩ ikuhĩ ona thukuru ũyũ nĩ gũkorwo kĩambatĩrio gĩkĩro ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwambatĩria mathomo thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũthubarĩ ũyũ. So we are part and parcel of the upgrading of the city, and we are also looking forward that perhaps in the near future we will also be upgraded as a national polytechnic so that we are able to produce. The city will require technicians, technologists and engineers so that we participate fully in developing the county by producing qualified technicians and technologists. Kũringana na Kamau Kuria ũmwe wa memba mũthubarĩ ũyũ augĩte kwambatĩrio gĩkĩro gĩkĩ nĩ gũkũhĩka mũbangĩre wa mũthubarĩ ũrĩa rĩu ũgũtuĩka mũciĩ mũnene, mũbango ũrĩa ũtanyĩte kũgacĩrithia makĩria mũrutĩre wa wĩra gũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2050. Ningetaka kusema shukrani sana kwa His Excellency the President kwa kukubali kutupatia chata before the end ya 2021. Najua tumekuwa na wakati mungumu juu ya pandemic ya corona na yote haya imewezekana. Azimio lote toka mpangilio wakati tulianza mwaka uliopita mpaka sasa inaangazia mambo ya utaratibu wa kibiashara ambao tuna expect itapanuka. Mũtongoria wa bũrũri nĩ wotanyĩtwo gũkaheana marũa ma kwĩgwatĩra gĩkĩro gĩkĩ ũũ arĩ thutha wa mbunge ya Senate kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Kameme kayũ ka mũingĩ 103 ng'ithĩrania ciĩgiĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũi wa Ndirango. Governor wa Meru Kiraitu Murungi nĩ arugũrĩtie kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti kĩretwo Devolution Empowerment Party kĩrĩa augĩte gũtigĩrĩra nĩ gĩgakorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩngĩkaingĩra thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩama gĩkĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Kiraitu augĩte araiguaga ataiganĩire thutha wa gũkũnja kĩama gĩake kĩa BAS mbere ya kũingĩra Jubilee mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. As I stand before you, I feel like that prodigal son in the Bible. I've been a victim of many political intrigues. I've been a victim of political mirages. I've been a victim of past delusions. But I'm not bitter. I've learned many lessons and I'm better. But I've made a decision. I'll never be in opposition again. So being in the bus
we shall be the next government, but not just in the next government. We shall work very hard to make sure that the Mbasi sits in the kitchen cabinet of the next government. Atongoria na muingi muno gico-ini ni moritio marumie thayo na urumwe na makiria gwithema na mithitukanio o yothe riri twerekeire githurano kinene kia mwaka ukite ta uria Ndegwa wa Gathungu aratariria. Munini wa gavana wa kaunti ya Mombatha Dr. William Kingi ni atarite muingi na makiria mbeu njithi metheme na kuhuthirwo ni atongoria a kiuteti na makiria aria maranyotera iturwa itiganite thiini wa ithurano nene twerekeire mwaka wa 2022 kuona amwe ao makoretwo makihuthira mbeu njithi na njira cia umaramari kwagagia thayo kana gutumura ngui. Dr. Kingi aritie uu thiini wa kigomano kia athikafu a makanitha matiganite mwena wa Mombatha kuria oritie atongoria kuruta mieke ya mawira kuri mbeu njithi ithenya-ini ria kumahuthira na njira itagirire. If there is hopelessness, hakuna matumaini katika kijana, basi ni rahisi sana yule kijana kuweza kufuatwa na watu ambao wana hisia kali, akaweza kuvutwa na akaweza kuwa kijana wa hatari ajabu. Kwa hivyo sasa lazima sisi tuangalie kile kiini. Hawa vijana tutawatoaje katika ile hali ya kutokuwa na matumaini, tuwaweke katika hali ya matumaini. Na kuona mwena wa gicuwa-ini ni muci wa nduriri ciothe cia guku bururi-ini, Deputy Governor Dr. Kingi ni ugite thayo na urumwe ni undu wa bata na mundu o wothe uria ungigeria kwagagia thayo wa muingi ni agirirwo ni gutacokirio makinya ma kiwatho. Kwa hivyo sisi, amani kwetu sisi ni muhimu. Kuweza kuishi na uwiano ni muhimu sana. Bila hivyo kunaweza kusambaratika hapa vibaya sana, na tushaona mifano hapa Mombasa na hapa pwani kwa jumla kwamba ukiwa hakutakuwa kuna amani, kiwasha kibiriti hivi inawaka kabisa. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma gicuwa-ini kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Na muthia atumia bururi-ini kaingi ni makoragwo magitungio menyamaro itiganite ya kuhotomio kwa ihoto ciao undu uria wirikanite gukorwo utekumira utheri-ini na njira njitheranu. Na ni ta uria mwandiki witu Mwaganu wa Gacara aratutirihira. Oriri thi yothe irakũngũyagĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũkũmithia ngero na mbara iria ikoragwo igĩtũngio atimia thĩ yothe. Gũkũ bũrũri-inĩ atimia moigĩte atĩ kũrĩ ona makinya marabatara gũtacũkio nĩguo kũmagitĩra rĩrĩa maretha mawĩra, mbara cia mĩciĩ na magĩetha iturwa cia ũtongoria. When such things happen to female in institution, it's not easy to report such things because she even feared. She was even saying, I will kill myself. Her life has totally changed today because of such scenario, because the mother sold everything to educate this girl and the institution are denying her. So you can imagine the trauma that she has. Fatima Mobi nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera atimia uria oiga atĩ ciĩko cia kwahama atimia cikoretwo cigĩakĩrĩria na njĩra nene makĩria bũrũri-inĩ gũtarĩ na mũrũmbũiya. Koguo maita maingĩ atumia nĩ maragera njĩra nditũ mũno na ndangĩũka kwĩra nginya mũthuri wake tondũ amwĩra nĩ ekuga we nĩwe wĩtĩkĩrire mathĩna mũndũ agagũtekera advantage ya thĩna waku akwĩrĩra wĩra nĩ ũkũruta nguo tondũ nĩma ona wathiĩ kũmũthitanga ndũrĩ na evidence. Maita maingĩ mbara cia kĩmũciĩ nĩ nyingĩ mũno no harĩa ihithĩtwo kĩoro na ikuo nĩ tondũ woiga nĩ ũgũthiĩ gũthitanga nake mũthuri akona handũ hothe ũmũcambie nĩ kaba kũragĩte. Toni nyingĩ no kona ndarenda kũruta ũhoro ũcio. Nĩ oro ihinda-inĩ rĩu Mũmbi athingatĩte atongoria arĩa mathurĩtwo mekĩrĩra makĩria gũtetera atimia na marũĩrĩra ihoto cia atimia iria cikoretwo cikĩnyanywo na njĩra nene makĩria. Kwa upande wa Kome amejaribu sana kujaribu kupigana hii mambo ya dhuluma, lakini hawezi akaweza peke yake. Wakati wa siasa ndio utaona tadhulumu wale wanawake wako na wao kwa sababu mtu anataka position. Kwa hivyo ni lazima alale naye ndio aweze kufika pale. Makinyire matitindanagira na ihoto cia atumia acio mathurirwo gũtirio na wĩra no. Kuma itherero rĩa Gacagi Kandutu kinyagia rũgũrũ rwa Mĩago, ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩreri motha no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Riboti iyo yatukujira gikuju gitu kia mohoro ma thaa imwe mohoro mangi gukurehera ciehanda thaa ithatu ciĩtagwo Njogu wa
shida. Nĩũgweterera ngeithi? Ũma, wĩigĩrĩrĩku, no camba. Nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan ĩronirwo atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondeke Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Nĩ mĩtambo ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ mũtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ mũthenya wa Sunday morning. Program ĩtagwo Itaha Rĩa Muoyo na niĩ njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri na ndĩna ndagĩtarĩ Honorable Mheshimiwa rĩngĩ kuongerera Mheshimiwa ngũgwĩta rĩrĩkũ ngũongerera rĩrĩkũ rĩngĩ tigana narĩo Mũthuri Njogu ya Wachira. How are you? Very fine. Rĩmwe ndiendaga gũkwarĩria nyendaga gũikara kando ngakwĩrorera oro ũguo ũkerorera mohoro makĩrekererio tondũ nyonaga ndiendaga kũmenya mbere tondũ ndamenya mbere no matigũtuĩka mohoro kũrĩ niĩ na ndaiguĩra atumia tha mũno na ndĩ ũmwe wao magĩkaga yani mũndũ akĩona kawĩra kega wathiĩ handũ ũcio enda gũkwandĩka kana ũrĩa wagũtwara kwarenda akome nawe nĩ ũhoro ũkorwo ũrĩ mũritũ na ũgakora na ũrĩa wona ũndũ mwega kana akinyanĩria achievement ihana ona kumana na kĩo gĩake no ũrĩiguaga cia ngunyangano agĩkuruhanio na gũkorwo akinyire hau nĩ ũndũ wona na nĩ kumana na kĩo gĩake agakuruhanio rĩngĩ atĩ harĩ na favor anga aheirwo hana na hana na nĩ gwĩtungumania gwake na favor ya Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ favor ya Jehova na gũkĩrĩ andũ moimaga kũraihu mũno ta wa Ngunjiri kinya harĩa mũndũ akinyĩte no ũndũ ta ũcio ndũrĩ wahanĩka ona atumia na ithuĩ tũtigĩtuĩte mũndũ tũtikĩrũgamĩrĩra our dignity and our values uge kaba wĩra wĩikare kana rũgiuga kaba wĩikare kũrĩ o mahotaga kuuga tũtũ tũrarekondi gũkũ ndĩtũiguagĩra tha tũtũ tũirĩtu tũkaga attachment tũthiaga kũna andũ matua gũthiĩ hana atĩ mũndũ aragũtindĩka ũguo nagetha wĩingĩre hana akome nawe na nĩ mũndũ ũrĩa arakoma na andũ noguo roho ũcio thiaga ũgĩkumaga thutha nĩguo Biblia yugaga roho ũgakoragwo rĩu andũ amwe makoragwo marũgamĩte mũndũrũme kana mũhiki no aiyũire maroho makontrolaga mũtũrĩre wake maroho maingĩ ma ũmaraya nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũndũ anakoma nao but why these young girls and you have to sleep with somebody for a job I mean anyway sorry nĩ ũndũ wa hau tũtũraga tũmũgwetaga mĩtambo-inĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ mutumia murata nyendete muno na ahapenire gukorwo ari cousin ya muthuri murata wakwa wetagwo Njogu wa Wachira na mutumia ucio wetagwo ni superintendent Wanja madam Wanja madam Wanja wa Gicuba agicuba twatinda nake ira itho twatinda nake ira imwe kwa imwe mwanake murata wake ri marutaga nake wira ri wetagwo Peter Mungai ri arakihikanagia ani security yako he onete kairitu gathaka arumeni mugwagira muno rimu arumeni bari kugwira ni kwirutaniria nĩ kwĩrutanĩria kawe ngũrũraga ngarigwo nũ wakwarĩrĩirie anyway nũ wakwarĩrĩirie tondũ waroragwo karigwo ndĩroneka tũngĩruta mbũthĩ teyo maũndũ moimire so we had a wonderful day nake ira na ranjĩra ngũgeithie ndamenya kaba njoe ndagĩka 2 ciakwa ngũhe ngeithi icio tondũ tũtũraga tũmũgwetaga kinya ndekeno nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩirie wakũrĩa thingira wa iregi security card rĩu ndirarĩ na wacira tondũ marakĩiyũrĩte kanitha-inĩ othe security kona na kona ndĩramenyaga ndĩ mũndũ mũrangĩre she's a wonderful lady nĩ ndageithĩka
ndakugeithia muno no igandaceragirwo kinya ndagika ino ni Jona noga muthenya wa ira ario mitambo-ini na ni ndirakimeraga ni ndiraki office itaga hiki ucio it was a big honor. That is good. Ngageitheka na ngakena na ngwiraga hingo ciothe kuririkano utari haure mundu atari haure no kiheno kirathimo. Thank you. Yes. Na gikoni ndiraambiriirie Laikipia mission ya na kuria mission na center ya Laikipia marumaneti andu mahoyagire na kuguo wothe mageto ngamatongoragia na ndathie ku ndiraheo office iria ndiraikarire na kuria ndirathirire kuria ndakwirire ni kwa muhecimu ogwetwo atia Simon Kanyuto atigite office yake wazi to ndari kwari na mihango mingi aiga gikoni ni ndiroka kuo wazi kuria na kunywa uhoro cio kire mwega na riu nakuo ko wego akeri no twakuruhaine nawe na njirenge aranjiri kugeithia muno ni ndiagira maritwa manyu guku na gwi kandu ingithio guo namba ndaruthiririo guo ngagweta mundu kuringana na uria njigua mukimagweta ngarira otoria na inyu muriagira kuri niguo hau ne biu gagicokia ngatho nicio ngwendaga gukuhe online na ni ndacokia ngatho na ni wa mukirengeithi kuma kuri aikari ya Shauri ni Ndaragwa Shauri ni Ndaragwa muciĩ ndĩracerete kũu wĩtagwo gwa Ciĩra na andũ a bamĩrĩ ĩyo hamwe na arĩa marekinyitie kũu marakĩnjĩra ngũgeithie mũno na oho ndĩgĩkuruhanie na ingĩ ndũmagwo kaingĩ nona no igua kũndũ gwĩtagwo Salama Laikipia na nĩ ũthiaga mĩena ĩyo mũno Salama Laikipia rĩ ndĩ mũtũme ngeithi maito maingĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Mĩgue akoragwo na nduka hau Salama ĩtagwo Waciro General Shop. Wow. Riu anjiraga kaingĩ ngugeithia ni ndageithika muno Mr. Mĩgue ni ndacokia ngatho na ni ndageithika muno icio ciacio ri irugamirire ciarĩa angĩ yothe manakorwo mandumite ngaremwo ni guciheana ciothe. Wow. Yes. Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ ngenaga muno na kugeithio na gutumanirwo ngithi no to muhaka ni andu matwendete matuthikagiriria na waikara thi micemanio ria muikaraga thi guku ni njiraga andu ndikoragwo guku ni njuka Sunday muikara thi ri uge andu akundu gwitagwo Mathioya ni maranegena muno tondu kameme ndiranyita Mathioya kundu gutari kuraihu wi kundu thiaga twaharuka guo gukora girigiri handu kameme tanyitaga na hau guo kundu witagwo Mathioya uikara micemanio iniri tetera andu a Mathioya ni tugukorwo tukimenyithania kuri andu a technical magathi makigacirithagia na getha magacirithio horo ucio ngiumira ri kirikana horo ucio Mr. Mega nwenda ni gwakinya hindu imemeciria-ini kana thakame-ini gutingithio guo no horo wi tawe kwanja ona tukiugaga hana he mundu wanjuria we niki hoyagwo ni Mr. Mega we utinda ukimwoya Ngunjiri kariki ni uria Ngai anyumbire no uria njigite ni ona ni ndiarata ingita hana umenya njeragira kinya kanitha na kuri twana twakwa riu andu maka understandaga ati ti tondu wa kiundu kiu kiana ku uguo but he was a gentleman nari murata wakwa tungikiuga ati akiahurukio ho arathi na mbere kuhuruka horo andu menyaga uria maikaire twaragia muno na riu muico piu ri uhoro wa hina hitha oda camani naguo rucini ruru na wiyurite nenda-ini cia ukinyaniria ni gikuo kiumanite na accident kia DJ Munga akoragwo muno gikuruhana na uhoro wa nyimbo gukorwo magongona-ini matiganite na nyimbo cia kigoco muno na ngaririkana na haria ni njiriga gucemania nake na igongona-ini ria Annual Lawrence kuria Ihwagi ndi twiriga uthoni wa Annual Lawrence ndirona DJ Munga ni ahurukite kugerera mutino wa barabara utuko wa gukia umuthi tugakimiriria family ya DJ Munga andu aria mararia hakuhi nake aria mararutithanagia wira nake na aria mamuoi muno twatangatha thayo wa Kristo na kuri Annual Lawrence na ni murata wakwa no Annual Lawrence ni murata wakwa wa hakuhi so with all these okay wow twaria thayo iguru ria maundu mothe thayo wa Jesu niguo good na wagatatu gwake ari okira wire Ngai thengio mwathani ni undu wa kuhe wa Ngunjiri miaka 50 Wednesday 50 gwake we wokira ri ukoiga thengio ndu wakiguire dina dina na ngamenya ni urikitie gukorwo uthitukanitio gakiuga no atimia kana iritu urocio Samido ni acokire ndigwete gucoka gwake Samido korwo acoka ri tutigakibanga kia men
Tutingietha mundu ukurugamirira. Asabe gutire mundu ungirugamirira Samido ke tweterere Samido acoke. Wona Samido acoka ri ni tukavanga dina ya men. Nagetha ukorwo wehangia yundu wa kindu kiria twigite ungijethera na mitungi. Mitungi 20. Mitungi 20. Ni onekaga ni thondekagwo muthenya ucio ne Sasa. Ni ikarangaga riko. No tuthire tuge uyirora-ini. Tejirora-ini kuria thondekagwo tondu ni nyingi kenyuagwo biu. Riu tondu ni kihuthikaga magongona-ini maingi ri. Muratina. Ni uhuthikaga magongona maingi ni gikorwo. Tondu anyuana ndathiaga cucubara ri na ndatugugaga ri. Kai umuthi ikiragwo ki? Aria wonaga magithii magikaga uguo agweta ri. Either ni mundu utukanirie. Mundu utukanirie kana ukiririe. Ni nyuagwo ni atumia Muratina. Matiagaga gukunda makiria magongona-ini no kanini kaigongona. Na nigo kwiragwo atiriri guothe na to atumia. Ungikora handu nyitete uguo Muratina nginyua ri. Ungiuga ukiciria atia na ku thiini waku riu ni. Angikorwo ni igongona-ini riratwarana na handu. Gwetherera undu umothie. Toka hapa. No unjethere nyugetha. No gatwira riri. Ugatwira thiri ya riri at 50. Ugatwira thiri ya mundu gukorwo akionekana mwithi gukira miaka iyo kana no uhoro wigie kuria maboga na kunywa mai. Kotangijiro ri urenda kunjira rutani uhoro. Ithi ndwe muthuri. Mundurume kingi njiro ri uroigo njiro nducio wi ngoro tiga kuhana ko uraugerera na guku. Tell me what is in your heart. Weka hapa chini niambie. You look young than those years. Utegwitigira ithe mutumia aku tikaire tukaria turaracirie muthenya ukikaire tukanini. Urajetigira njira reke Ngunjiri ongerere volume. Aya ugaringi. You look younger than those years. You are telling. Twari aku ngairira ugoco ngwire gitumi ni kwihoka Ngai na ngoro yakwa na meciria makwa mothe na gukorwo ndire miturire iri only one. I don't have two lives. Only. Na gutindika uhoro ucio na mai na maboga. Mai ndu akiona matura haha na kuria maboga maita maingi na uikara wikeneirio kaga stress na riu ikare mitambo itu igwe ndagitari agitwira uhoro ona uria tungikihona at 50 actually na riu atumia na no mararega kwiyandikithia riu waku ndiuka ni yandikithitie andu magoka mundu akinyo igai wangu ndagirio kuingira ithe to maka mundu yandikithie na rute kindu kinini tondu kuria na kunywa ni kigituma andu marege yandikithia ndingiruta kwa Ngunjiri ni kwiciria kwina nyingi muno. Ohana bia biu ni haya seriously wiciria irio ria humbitwo ri uhana ucio pure proper hana gwita andu 2,000 kana 1,000 maige marie na manyue njokete muhuko itwaria ngairira ugoco tindia thayo. Thank you. Ngunjiri agikuihurira Itaha Rĩa Muoyo. Koma kuengai yemangega dia mono njera shaku shaodi awe hoke kumoinge unje kago magega dia andonde hagionake ndari ya wogotokia nane nawe uegai mahida mode yomone mori jowe weitoa kwa moro nowe niejo diri yakumenge rangoroe taigo mora ideru na nowe Ndona ondigete kano giorenie onje kago maondo me
Gekwehio kanjohera Aokariganerwo Nerireri agogotokia Ararerawe Umegaima hidamode Nobone Moriejowe Weidoa kwa moro Nawe niejowe Yakunenge Agoroeto Taigongora ideru Nanowe niejatereite Naturume kabari Taraga meia mode Mariande hetietene Ngoyaga onjohere Namawe okanjohera Ugadambi ariengadera Etekere karewe Nderireire wogotokia Nananerawe tugithie na mbere na rwimbo rwa wa brother turakwirwo ni wa brother Paul Waiganjo. I love your songs brother Paul Waiganjo. Ladies and gentlemen, fellow Christians, twaruthiriria tuona rucini rwa umuthi that the reward of Christianity is Christ. Kiheo kiria turi a Kristiano tuhetwo ni Ngai ni Kristo we mwene. Yes, twatuona atiriri kuringana na 2 Corinthians chapter 5:21 akorintho wa keri ithano muhari wa 21 ati Ngai atumire uria we utari na mehia atuike mehia hari ithwe nigetha nie nawe muthikiriria tutuike the righteousness of God in him. He made him who knew no sin to be sin for us that we might become the righteousness of God in him. Ithwe tuyuirwo ni mehia maitu Ngai agituma muriu utari na mehia we atuike mehia nigetha ithwe tutuike athingu. And that's why tutangi afford guikara mundu enyitete ruthia. Ladies and gentlemen, Christ became our sin. Kristo agituika mehia kuri ithwe nigetha nie nawe tukorwo turi andu ohore na therie. Jehova ni twagutia ni kiugo kiu rokumio roneneha wega waku ni utuiganite gikeno kia uhonokio kiri thiini witu na gikeno kia Jesu Kristo niwe twirigirire na tukehoka ugithie na mbere na gwika maundu manene ona ugiturehere Dr. Nancy Nyaga. Thamaka mwathani gutire Ngai uhana tawe. Thamaka ogarure miturire. Thamaka andu magie kirigiriro because it is a Sunday of hope. Thiini wa ritwa itheruria Kristo twahoya ona twacokia ngatho tuge amen and amen and amen. Ni thaa imwe na ndagika 37 he ndagika kidogo njitagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri. Baby Dr. Shokera uge Derek Habna. Derek Habna anyitwo ni mau aria mehithite roi-ini ruru rwetagwo roi roiro. Akirwo kanyumba haria. Amba kuringaringwo wega. Niwe wa mbere gwakirwo kanyumba guku mwena wa roiro. Nikio gwetigwo roiro. Inywe hindi yo mweha. Ithuĩ twĩ haria murera twaikia ritho. Wakeri Novemba 30 ukonyitanire na team Shajamuka muthoni wa Kiruba aka Baby Top na Kizangela mwenyewe tukiruguria ruhonge rweru rwa GDC Sacco imwe kwemwe kuma Roiro Town ni wakeri tugishajamuka imwe kwemwe kuma Roiro Town. Mimi ni Amewom na mwenzangu ni Spider-Mite. Mimi ni Tita Absoluta na rafiki zangu Thrips. Nami ni Caterpillar. Mazeni kupaya. Tunaomba serikali tusaidie. Tunamalizwa na Volume Tago. Volume Tago ni speciali kwa kuangamiza wadudu waharibifu kwenye mimea yote. Volume Tago. Hapo. Na nguvu zake hudumu muda mrefu. Tuta Absoluta, Thrips, Armyworm, Caterpillar, Spider-Mites na wengineo hawana pa kujificha tena. Waangamize wote na Volume Tago, dawa maalum kutoka Syngenta. Ndarikana muthenya itinga riakwa riakwamite we taicio horirwo sathige konjo tukiretindika nginya rege kwamuka o handu ndathie ndaheagwo anja imwe tutire na undu tungihota guguteithia na ifata riu riaku o hau andu a KCB magiuka tukierewana na tugikinyukania hamwe. Thengio muno inyuĩ KCB
patina wangu kwa ground. Tore haha gukunyitirira biacara-ini yaku. Oguo tuhurire thimu 0711 087 000 kana ucere ruhonge rwa hakuhi nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ehĩtũkĩtio nĩ ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Christmas ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mwaki kuma mathako ma mĩthemba yothe, mathako matarathira, icanjama na mathekania kuma tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mpaka mnasherehekea uchungu wangu. O nginya katuni cia gũcanjamũra ciana. Mambura maya ma thigũkũ DSTV nĩ makuharĩrĩria ikeno ũtangĩona kũndũ kũngĩ cia gũgũcanjamũra we na family yaku. Wĩna ciringi 2,999, wĩna HD decoder, dish kit na mweri mũgima wa DSTV access, ũcoke ũrĩhe 1,500 cia installation. Cagũra gĩkeno Christmas ĩno na DSTV, hũra star 423 hash kana download my DSTV app ũtuĩke connected na DSTV. Now mikono still revitalized. The ecofiti uki-analyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express Visawa Sawa. G-Express Visawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Now mikono bana shawana sawa. G-Express Visawa Sawa. Kameme kayukamwe Kameme tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM. Mutsabo ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom nĩ mahũthĩtie na makagacĩrithia njĩra cia gũkenera internet. Kenera fastest 4G popote. Hũra star 544 hash ugure 1GB na shilingi 20 tu, bando ile iraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Tuko na? Kwa majina naitwa Razak Abubakar. Razak, kazi yako ipi? Mimi ni dereva wa magari ya kubeba mizigo aina ya trailer. Si basi tuelezee kuhusu Petans. Niliweza kupata ujuzi miaka 5 iliyopita kupitia shule ya Petans Driving School, ambapo nilipata walimu wanao uwezo wa kufundisha wa hali ya juu. Kwa sasa mimi hapa nafanya na kampuni kubwa ambayo napeleka mizigo Afrika Mashariki mzima. Manufaa gani umeyapata kaka? Kazi yenyewe imenikidhi kwa maisha yangu. Imeniwezesha kufanya ujenzi na kuwapa wanangu masomo ya hali ya juu. Ninawashukuru sana Petans kwa kazi yao nzuri. Ndugu zangu, tembea shule za Petans nawe pia utafaidika kimaisha. Weyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Petans twĩ nawe hakwa haha tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Kayole, Umoja, Dandora, Githurai 44, Kahawa Wendani, Zimmerman, Thibone 0721 328383. Jambo fresh smart. Wakenya 250,000 walichoshwa na kuchoma pesa na hii economy. Unaitwa nani mami? Kwa majina, mimi naitwa Magdalena. Bei ya mafuta ilivyopandishwa, mimi sikupanic. Nikienda kwa Coco Point, naweza refill Coco Fuel kuanzia 30 bob. Imagine 30 bob. Alafu uzuri, Coco agents wako kila mahali. Piga simu bure 0800 720 716 au tembelea Coco agent aliye karibu nawe. Ujiunge na upishi smart kama Wakenya 250,000. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kiriti 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited. Arihoke kumoinge unjekago magegania nandonde hagionake nderireria wogotokia nanane nawe wegai mahida mothe yomone morienjowe Taigo mora ideru na noeli
njetereire gaturume ndona ondigete kano giorenie onje kago maondo mega torune onyendete ngekweyo kanjohera na ukariganerwo nderireria gogotokia Taraga me amore Mariande tietene Ngoyaga onjohere Amawe okanjohera Ugadambi ariengadera Etekere karewe Nderireirie wogotokia Nananerawe Wikaimba hidamode Nomone wariejowe Weidoa kwa moro Nowenyejo Yakunenge ragoreno Taigo gora ideru Nanowe Goshiove ohidorei Yeguongo menyewega Hokangite ramadera Ayuogario shiove Maorito na menyamaro Shiode o carinera Tokia arane nawe Wekaima idamode Mwene wariejowe Weidoa kwa moro Nowenyejo Yakunenge ragoreno Taigo gora wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50/100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio ndagĩka 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ 85,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 35,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6 hatarĩ interest. Ndeto njega ĩrĩ haha. Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya 60,000 wagũra cash. Aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kayo kamoike Kameme Kayo kamoike Kameme Igano rimwe gaturumo imwe Kameme FM Sesenito Kameme Noko gatigagia Kameme Igano rimwe gaturumo imwe Kameme FM
Ritwa riake Jehova Ngai rirogocwo ni undu wa maria marekika kuhitukira mitambo ya kameme kayuka muingi muthenya umuthi ari the last Sunday thiini wa mweri wa 11 na ndarora ngona ni thaa 1:49. My sister muthikiriria woma wa kameme kayuka muingi wetagwo Jerry wa Gathuri, karibu nyumbani. Ukajira umuthi muthiete PCA Guirufi Thanksgiving gucokeria Ngai ngatho no twaritwo ni macambiki wenzangu na guest artist ni Liz Gushu. Wow, you got her. Wow, that's good. Mugeithanie ku PCA Guirufi. Oh my God. Korwo ndahotaga ko riria ndigiaga chopa ndithiaga kundu guothe no umuthi kinya ndina t-shirt umuthi hana kijana t-shirt jeans wapi tondu umuthi ndina nake na iretu young children, young guys, young, not you children but young people na riu ni undu woguo ni ngwenda kumahe that opportunity. Ngujiji tago Esther na ni ngwenda please uhurire Esther ndona message yaku Irungu Evan Ngai akurathime muno. Aige ni murathi na bena kwandika message na kwira Dr. Nancy Nyaga, karibu sana. Ladies and gentlemen, the pro bono services continues. Roshini rwa umuthi turi na clinical psychologist Dr. Nancy Nyaga, Roshini rwega na Ngai aheo ugoci. Daktari. Yes, Evangelist. Mwathani agocwo. Amen, amen. Good morning. Good morning. We are in blue and white. Ngwiraga twi in the spirit of the time. Tukoragwo roho-ini hingo na ndukoragwo unjirite. Tamaka. Ni twikoraga rimwe tu hano guo. Ni twikiranire. Ni to ni ngwendete. Ni kuohithanio ni mwathani. Ni ngwendete muno ru kinyo ratumire njuge ni ngucoka. Ndugiganiria wakwa. Ni ngucoka thukuru thome nyongerere tumaundu. Thoma tumiaka tu ndaigua ukigweta tukugwa hangi tugwagwe. Mundu athoma ni anyihanyihaga. No na twakwa twiga iguru. Miaka 5 igukaithio na ndugakinyia 50 tani. A story for another day. Ni ndi mbere yaku. Turi athe. Icio ni turiaria. Ni turiaria indi mwe. Thathiite thukuru no rimwe ndoragia atiriri. Na ni ndi muhunjia ri maundu mamwe ndirabatara gutinda ngithomithio ndirathomithio make. Na makadingia graduate kinya njeke mathabu. In the university. It's as an elective, but it was compulsory. Then I was like, mathabu marokira hana kihunjio. I didn't know. Because zimwe turegaga na tugacikugana ku ti tondu wa kiria turenda. No ni tuteithagia in one way or another. Riu ni hotaga ku balance mathabu. A lot. Tari wagweta uhoro wa mathabu ni njiraga ugwa ndu psychology. Mathabu maguteithagia gusolve nginya mathina moturo. Ndamenyire oguo. No riu andu moe ni numbers. Koguo ona uria usolvaga mathabu no kohiga. Uria hakiri githomo kihinguraga hakiri. Wahinguka hakiri. Wathii kuri manyanya ukarima na hakiri hinguku. Wathii kuiga kioski ukaiga na kioski kihinguku. Wathii kwendia na nikio Bible yuga ni turaga ni kwaga umenyo. Education liberates. No ere wale ndoka haha ni ndinyihagia ni undu wohoro wa kiugo. Jesu ndetire mundu mu utari no menyo. Matiari athomu oguo tondu Bible ni uga matiari athomu no mari maundu-ini mao. No andu moigaga atiri Peter na John ndari muthomu. It was according to the sun heading of the day. Ito muthi our learned friends re ukithii compare nao na Tony Liz metanaga learned friends na kinyona we na doctorate matingigwita learned friend ni amwe na wao exactly. Riu guo metire Peter and John gwatuika matiari athomu ri tondu niguo Biblia ni yugaga uguo. It is according to the level ya acio mameraga uguo no tikuga matio ABC. Tutiroiga ati andu mathome githomo kia muthemba umwe. No hari ori haria wikiritwo ni Ngai ri geragia kumenya kaundu na tuga mundu akuaga tiga guthoma. Koguo no ko ni wakuire no uri o muoyo. When you stop learning you die. Hakiri wajogotha ona itari ndirahe twira ogeithia andu. When you stop learning you die. When you stop learning you die. Because ndukire na kindu kingi uragikura no kuria tu na gwika oguo ngi. Dr. Nancy ona ndukia be ogeithio ta namba ku njogotha. Okay, when you stop learning that is when you die. Tutikuaga rimwe twathikwo. Riria watiga guthoma kaundu. Riria ukiri wathoma Bible, wathii YouTube wathoma kaundu keru, wathii thukuru wathomaga kosi, wathoma kurera ciana, wathoma guikarania na mutumia, kuu ni guthoma. To nginya uthie thukuru ugeke certificate. No mundu tetikagira guthoma kaundu ona kariku kana gutarwo ona gwetwo ga seminar kanitha nduthiaga no ko ni wathire tene.
mundu akorwo mukune ni athire na ndamenyaga githomo kia youth na ndatangathite guku Sunday ndirekirite kinya advertisements guku youth ngamethera andu ithutawe iyo nakimenya ni uratumirio ungi ungitawe na getho kia kurugamirire na ndireka gugu ni ruo ruria ndina ruo ni anake na iretu na youth na andu mathire mawira ukona mwanake na miaka 32 ni hindi andikwo no aragurire ngari ya milioni. Imagine ni kwaga roni aragura ngari ya milioni 4 aratinio roni akaga nginya gya kuria agakinyia mweri 20 akapaki ngari to ndangiona cia maguta no athi kurio ga selfie waro na wire tu monogo maiga oh my god oh he's hot oh my god hot and financially stable na ndaramenya ni roni na ni roni no tondu arenda mwiri tuwe kwendaga mundu financially stable ru ndathondeka ndiretha andu othe of course nyonaga ngikira kinya Facebook-ini ndiretha andu athomu meguka kwariria rika ritu rindwa ya tondu matiraririo iko matikwirwo atia mciana citu no ndaruthe guiga uria ndira expectagi moke in many thousands matinokaguo it was free ndoigire matikarihe ni ndirarihaga everything marie na manyue mathome tondu andu ko ni urametete wira ri raini iria ngirari hau korwo rerite andu moke mandikwo wira na nduri matiria raizaga we yakana we invest in yourself hari ukaingira ni gwethwo gethagwo. Say it again daktari umeanza twambagiriria uturo rimwe the other way around tutimenyaga uri ungihanda mbembe mikirio ni uharirie tiri ucio wega ni uramihe mai wega ni uramikira maundu mega noguo twagirirwo kwirimira no korwo ni wira uretanite raini ingirakinyite Murang'a Road na kuria Kianda wena mundu uyu urenda kwandikana nyambenya ni ndikuga ni andu igana ndiretha ndagathia andu aria mekwenda mawira ma ndireba mundu kwenda wira wa office kurugamira hana mundu na thimu no cigwe ungigweta uguo ndia kiguna getha moke na getha ndangathe njuke kwina onoko ni position ngakorwo na igiriri ndangathe gukwo moka ndimere ngwendaga andu wega tondu andu marenda ona andu ingi magukwira ni wangu ndenda gukuona ndina icio undeithirie tu nyonanie na Dr. Nancy na athie kwa Dr. Nancy office no nginya rihe consultation ni ngahinyaniria getha Dr. Nancy ukamarehe hamwe not for myself for them no mundu ndeguka the whole day waririo ni maundu macio gikana ndurariha consultation no ndeguka ona ciario matingituma mundu tondu no riu makanitha ungiona mundu athie kunaoneka ateithia mundu ucio kanitha-ini na kinya dinametia by the way nikitanetia sadaka ithi ndingiranetia sadaka dinetia kindu you know I'm doing this urendaga kumateithia no thank God for the 1,000 ones that came twaria ngaire rogosho ni maranijwe ni marano no ni meguteithika anyway how are you daktari ni ndi mwega ni wa Jesu amen yes I'm blessed andu ni marwarite mentally na ni kuri addictions mundu ni akorwo addicted na ndoi ndiramenyire kiu ndathomithio ni Dr. Florence Abayo the worship leader Korea Sitam nyathomithirie maingi no ratũhutĩirie hanini oiga kuu kũngĩtwenda rĩ tũgwethe nĩkĩo kĩratũmire ngwethe rĩu kinya ndiramenya ũhoro wa addictions ndiramenya kinya atĩ social media na maũndũ mangĩ nĩ ũgũgĩtwĩra we ũĩ makĩria thukuru ici netwo kinya ciana tiwe mũciĩra nĩ ithuĩ tũrarĩha mbeca icio ndagĩtarĩ nĩ tũraigua ruo mũno nĩkĩ kĩratũmire gũtuĩke nĩ ithuĩ tũbĩirĩte ndagĩtarĩ have we failed as parents sorry ingiuga as a society na muthikiriria tukiaria andu metikire to take responsibilities iria twagirwo ni gutake na twitikire kuhera haria twagirwo ni kuhera na kuona mehia maitu ni hari responsibility tungitake ta ciari tondu ni twarerire ciana na gucipampa muno hindi ciothe tugaga mwana wa today mwana ucio racina cukuru ni mwana wa today no mwana ucio ni tweheragia muciari wa today twagĩrĩirwo kugaga mwana wa today oimĩte kũ oimĩte he mũciari wa ũmũthĩ na mũciari wa ũmũthĩ ekaga atĩa mũciari wa ũmũthĩ tondu nĩ akũrire na thĩna mũno rĩ nĩ akũrire nĩ athire cukuru atarĩ kĩratũ nĩ arĩire gĩtheri kĩa mbembe theri nĩ athĩnire mũno no rĩu nĩ akinyire handũ arahota kũgũra kanyama gũikara wega kũgũra iratũ ithatũ aciari aingĩ nĩ tugaga niĩ mwana wakwa ndikwenda aikare ũrĩa ndaikarire of course na mũciari waku ũgwekire ekire na ũhoti ũrĩa arĩ naguo tiguo kũmena kũmenete ti mbeca hithĩtie akĩaga gũkũrera ũrĩa wagĩrĩire Ngai agĩkũrathima ũkĩona wĩra mwega ũkĩhota kũiga biacara tũkĩciria nĩ ta kũherithio twaherithirio tukiuga na ithuĩ twende ciana makĩria
na he thimo ya Gikuyu iragwo yenda muno itaga atia ikuragarurira niu hau ingiuga uguo. That's the summary I can give. Hari undu ina we tukurite rurira tondu twatwika busy ningi ni twatigira ciana indo ciothe ni irahota kuria na ni kundu guothe nginya gicagi today mikaga fani andainuka gicagi andu riu makua mahuti na boda boda ithu twaturatukua na mugongo karona wakureire gicagi na kurima na gwikwo tundu tuothe tondu naguo education system ni yohire ciana. Let me also add that education system iria turari nayo ni rohete ciana uhoro wa mabuku-ini too much. Ati mwana kaga gutwika creative, mwana ndari undu ungi angithaka naguo kana ikire undu na moko make na meciria make amahuthire ni atinde na ibuku memorize agathie aikare thi arigagitate kiu arathomire kana arute kiu arathomire nigetha hetuke kigerio. Na nikio ndirigona tungi ona twahura CBC nire iri na maundu mega muno erehete ma ciana gwika maundu, ciana guthambia indo, ciana kumenya kwikira maundu. Ati umuthi muciari uyu ukeyuragia ungiumagara mwana waku no arie, mwana wa class 5 no arie irio, ungithie thibitari ungiuma umuci uthio thibitari uremwo ni gucoka mucii na tutikuga ni ukurwara kana ukueri, mwana ucio waku no erugire. Ciana nyingi micio na gicagi imwe tingihota kwirugira, na CBC roka kuonia ndukuhota gutwika independent, self reliant. Icio ni skills tutahotire guthomithia ciana na kuhota kugitira, tondu kiria mwana atwika self reliant nginya nyumba gwaku nginya kinda ngicoka guka gucina nyumba iyo. No turerete ciana wira o ni guthoma, nyumba na maundu mothe ni maku, koguo matire na value ya maundu mangi na maundu ma andu aria angi. Magacoka mationagio kudiru na marakara. O uria turona society politicians magikaniria ite andu makirua bicia waganu igikio social media maundu maingi andu ari agima uria mareka ciana ni gukobagio nacio. So we have na ciari naguo rimwe twaimira na twanoga twathukuma na hinya ri tugathie ciama citu Sunday atumia kana Saturday athuri mena ciama ciao na maundu mao, ciana citu tutigaga nao. Ciana citu itinda cicika stress ciao mariricaga na ki, tondu inyu ni muthia kuririsi stress kuria muthiaga ri, ciana cianyu iriricaga ma stress mao na ki. Taru hindi ya covid mararirisire ma stress mao na ki. Tundekire talks nyingi muno cia corporates last year na organizations. Ni ndoragia andu acio maita maingi atiriri, inyue tondu ni mureka ici uria mukudeal na covid, ciana cianyu mucii iraririo nu tondu nao mari na stress ya guthomera mucii, mari na stress ya guikara mucii, mari na stress ya kuhinga wiki imwe na maramenyerete kuhinga wiki 3 kana 4. Koguo hari undu turekagiriria ciana tutekuria rais ati ni perceiving beings, mena meciria marona na maiguaga otoria we mundu mugima uiguaga. Koguo mwana ucio nake akaihurirwo ni stress, anyitwo ni kaundu kanini na ndoniria arakara wagirirwo gwika atia, arakara hiukirwo agathia agacina kindu akeka undu muru utari commensurate kana utahanaine na marakara maue namo. Ona igwe ni kuringa uria ungi aria tuonete makininana families ni tumarakara, no ni tondu mundu ucio ndari onio channel njega ya kuhota kunina marakara mau. Gwiciria hihi ungi compare tene miaka 20-30 years ago, aciari ingine ni tuigite uguo haha ringi mathiana ciana ciao migunda, mekaga na ciana ciao maundu, ciana ciao nicio guthambia nyumba na kuruga na gwika maundu. Ciana cia today itiekaga maundu, na hindi o twekaga maundu mau ugikua mahuti kana ukirima kana ugithambia nyumba kana ukiruga, ukiactivate mwiri waku ni kurelease stress. Thank you nyitira hau ndagitari. Tucoka tugwaria tukurekereria tene mawira maria twarutaga tukiactivate miri itu ni kurelease stress. Nyuko ndirikania macio thaa igiri ina ndagika igiri muthikiriria wa kameme kau ka muingi guku ndungithama na ndungicenjia mutambo. Mathaa ukimnyithio ni Petans Driving School and Computer College. We witagwo atia na wikaga atia? Ucio ni Sangoya, endereva wa nduthi. He horo. Leke nguhe horo, itanathie kuria gwa Petanzi, ndathiete mahutine driving school kuria mundu anyitagirirwo nigetha atwarithie nduthi. We, nie ndaiguire tare murumo tondu ngitwarithia ndaiguire agamba. Horathi. No le thutha guthie Petans Driving School ni ndiracokeria Petans ngatho tondu riri mabundithetie ngakonde ndereva njorua wa nduthi. Hura bambu. Ndathie kugutha bambu ndirogana mweganithio ne ngahinga ate.
Na nikio ndirakwira we urenda kwebundithia nduthi utonye Petans Driving School wigwatire smart card driving license. Wiyandikithie umuthi wamukire 25% special offer. Tusherere gashiye kafati chuka thibone 0721 328383. Baby Doctor Shokera uge Derek Habna. Derek Habna. Derek Habna. Habna anyitwo nĩ mau arĩa mehithĩte rũĩ-inĩ rũrũ rwĩtagwo rũĩ rũirũ. Akirwo kanyũmba harĩa. Amba kũringaringwo wega. Nĩwe wa mbere gwakĩrwo kanyũmba gũkũ mwena wa rũirũ. Nĩkĩo gwetigwo rũirũ. Inyuĩ hĩndĩ ĩyo mwĩ ha? Ithuĩ twĩ harĩa mũrera tũraikia ritho. Wakeri Novemba 30 ukonyitanira na team Shajamuka muthoni wa Kiruba aka Baby Top na Kizangela mwenyewe tukirugulia ruhonge rwa GDC Sacco emwe kwemwe kuma Ruiru Town ni wakeri tugishajamuka emwe kwemwe kuma Ruiru Town kameme kayuka moyo tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM Mutsabo ukimanyithio ni Safaricom ni mahuthitie na makagacirithia njira cia gukenera internet. Kenera fastest 4G popote. Hura star 544 hash ugure 1GB na shiringi 20 tu, bando ile iraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Bank, niko na kiulizo. Mimi ni civil servant wa serikali, naweza pata loan ya kujenga nyumba smart room 3 na bafu ya ndani. Niko na msara, yes, na payslip na ID pia hiyo iko. Loan naweza up to 4 million. Very good. Na nilipe miaka 7 yote. Sio ni mzuri zaidi. Na within 48 hours umenipatia na kujaza form. Sign up for the COP salary account to access a personal loan of up to 4 million Kenya shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Keri gaka GDC Sacco imwe ya sacco iritongorete guku bururi-ini ni magakorwo makiruguria ruhonge rwe rugithiga kurigania na thoko na Ruiru Town Wangirika Building kung'ethana na Doctors Plaza Mathigu Road. Muthenya uyu kameme kayuka muingi tugacanjamukira Ruiru Town tukiruguria ruhonge rwe rwa GDC Sacco. GDC Sacco mena motungata ta mobile banking, ATM, agency banking na mangĩ maingĩ. Kuhingũra account ni free na waiga mbeca nĩ ciaranaga o mwaka. GDC Sacco no maheanaga ngombo itiganĩte ta asset finance, unsecured business loans na ingĩ. Ningĩ mena GDC Insurance Limited na Pambazuka Housing Cooperative nĩ ũndũ wa gũgũteithia kwĩgĩra na mũciĩ. Nĩ ũkeyumĩria ũcamane na muthoni wa Kiruba na Mũthee Kĩhenjo na oho ũmenye maingĩ megiĩ GDC Sacco. Nĩ kerĩ gaka tarĩki 30 kuma thaa 4 cia rũcinĩ tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru Town tũkĩruguria rũhonge rwa GDC Sacco. Buda, unaitwaje? Kwa majina naitwa John Teotero, bazu mwenyewe. Unachangamkia wapi? Mimi ni ndero wa Madiza Umo. Tuchapie sasa. Kwa miaka mingi nilisumbuka nikisaka shule ya kujifunza udere. Ndipo nikasikia kuhusu shule ya Petans. Nikawatembelea nikapata bei zao ziko poa. Walimu bomba, mafunzo yao ni hali ya juu na magari mapya. Nilipata nafasi ya kujifunza na nganya. Sasa mimi ni ndere wa nganya za Umo. Bongesha mabazu, utawashoaje? Ningewapa mabazu na mabazenga wanaosaka shule ya Undere wajiunge na Petans Kenya. Weyandikithie umuthi wamukire 25% special offer. Petans murata waku wa hakuhi Oka, Kasarani, Meru, Ngovo, Makutano, Karatina, Gilgil, Naivasha, Nyahururu, Olkalau, Githurai 44, Dagureti, Kawangware, Buruburu, Kitale, Kiambu Petans Plaza, Capital House Nairobi, Athi River, Machakos. Thibone 0721 328383. Jumbo, fresh, smart.
Wakenya 250,000 wamejiunga kwa urahisi. Albert, ulijuaje kuhusu hii Coco Smart 2 Bana Kuka? Mara yangu ya kwanza kuona Coco Kuka ni kwa rafiki yangu Chemo Kawangware. Dakika 30 chakula imeletwa kwa meza. Sasa na mimi kuangalia nikaona na mimi wote nitasurprise na bibi yangu na hii Coco Kuka. Hapa tumosi basa tureitika akirie. Piga simu bure 0800 720 716 au tembelea Coco agent aliye karibu nawe. Ujiunge na upishi smart kama wa Kenya 250,000. Kameme kayukamo tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mutunduri 92.3 FM Kameme kayo kamoinge simply the best. Muthikiriria Kameme no twoe ndagika 3 tu cia Holy Communion nega tuhote guthie na mbere tuteko interrupt Dr. Nancy wihariririe ni undu wa giathi kia mwathani meza ya Bwana. Muthenya motinde tonja cia Jehova cia Jehova Jesu ne adeheire au modharafaine na kehe moyo mweru dire wa mehia modharafaine ne howarehekeire reude mokoreki ona koro de kyoje Mwathani ni ajiraga hinya wa gutorania uheana gonewe thire wa menya mutharabaine neho warehekeire riu ndi mukureki Mwathani nimenyete thakame iyo yaku noyo engetheria mehia gatwika mundu mweru thire wa mehia mutharabaine neho warehekeire thire wa mehia rwimbo rwitagwo thire wakwa wa mehia tugikwirwo ni managi ritwa ria Ngai rirogocwo na nituigwa uhoro wigie cikaro cia Ngai tugikwirwo ni mitha mugikuyu hari na mundu wanyandikira message witagwo Jerry kuma kundu gugwitwo Kangema
Jerry kuma kundu gwitwo Kangema ni ndona ni wanyandikira message rucini rwa muthi no thimu ciakwa ndiui niki ndirona message iri yothe ndirona namba ndirona message no ndirona namba na ningwenda kwira aria mututhikagiria waigua tukihura thimu gakorwo he mundu twateithia ndahe mundu ndara mundu mbeca na ndarihira mundu thibitari ndari haki ti muhuko wakwa njokaga ti kuria ndina mbeca nyingi muno ati riu thiururukaga ngethaga mundu wina thina nagetha ndimuteithie njethaga arata Dr. Nancy njethaga arata ngera mundu ndukingurira nji wiki ino ngaheo 2,000 ngamenya icio nguongerera nengi ino nguongerera na kina ngateithia mundu koguo mundu ureciria ati riu nie wangora mbeca ni wateithika umenye ona nie ndirenda guteithio ona nie ndirakinyira guteithio but Jerry namba yaku ungituma message iyo ringi no thiini wa message wikire namba yaku Jerry and to the glory of God utuko wa gukunyanirwo Jesu Kristo aroire mugate araurathima na rera arutwo ake uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wa aingi riria turanyitana Holy Communion tuko tukiririkana wira wa mutharaba tukoragwo tukiririkana tondu Jesu igire ikaga iyo nigetha mundirikanage riria turaria mwiri mugate tukoragwo tukiririkana ati Jesu niwe mugate wa muoyo na kuhitukira kuhurwo gwake nikio twahonire na ninguteithirie ndakwira he became our sin atuikire mehia maitu mutharaba-ini nagetha turekerwo mehia na nitutuike andu a gwitikirika riria turiaga witikio witu tuikaga wa kururumuka tukagihota kuhinguka maitho tukona mbere tukagia kirigiriro Holy Communion ndakwirie ni divine meal ni irio cia ungai cia mwanya iteithagia mundu muturire wake ngoro yake meciria make ni ndarathima mugate thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru nigetha tukiuria turirikane ni mwiri wa Kristo miri itu igie hinya na tuhote kuhinguka maitho kuona Ngai riu turianire hamwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru amen uheanagwo niwe thire wamenya mutharabai-ini niho warehekeire riu ndi mukureki muthikiriria wa Kameme utuku wa gukunyanirwo Jesu aroire gikombe arakirathima na ruiga niyo thakame ya kirikaniro kiria kieru aratuingiririe thiini wa new covenant kuria tutarabatara kuruta magongona ma guita thakame tondu we niaitire yothe mutharaba-ini iguru ritu he became our covenant we mwene Jesu Kristo na thakame yake ni kuhonokia honokagia ni gutheria ni kurekera ni kuheana kirigiriro thakame ya Jesu Kristo na riu twitikie ati thakame ino ni gutugitira thakame ino ni reka manene haria hothe uri ni ndarathima gikombe kiu ndakihe value kirugamirire thakame ya Kristo iri etheragia mehia ma kirindi Jesu roigire kaga iyo nigetha mundirikanage as Christians tondu kiheo kiria kinene kuri Christianity is Christ ni Kristo twaheirwo ndarathima gikombe kiu thiini na ndakiamurania na ingi kirugamirire thakame ya Kristo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru amen and amen. Laki tunyuanire hamwe Mwathani nimenyete thakame iyo yaku noyo ingitheria mehia ngatuika mundu mweru thire wa mehia mutharabai-ini niho warehekeire riu ndi mukureki wega wakwa nduigaine gutuma ngahonoka ngwihoka thakame yo yaitirwo ni undu wakwa kai tunyitane tuhoe twitikie Ngai maria marathie na mbere na maria turaririo ni mekuguna miturire itu daktari ndinyihitie muno no nyende gukuria ohoe kirigiriro I told athikiriria ya ti umuthi ni muthenya wa kirigiriro yes tugie na kirigiriro despite what undu wa wira wa mutharaba ino humility thank you Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni tondu wa gutwenda
gutwenda nginya ukamba mwana waku mutharabai-ini nigetha atukwire na nigetha ahorwo mitunde iria ahurirwo tutikanahurwo ringi, agatutherie na thakame yake tugatuika theru, tukahota gutuika ciana ciaku na guguthengerera na maundu maitu mothe. Ugatwira ni utwendete uguo tuhana, ugatwira faithfulness yaku nio ituturagia na tha ciaku nicio ituturagia. Mugate uria twaria ni wa mwiri wa Kristo wa breakirwo nigetha tutuike whole kana tutuike agima. Aria marwarite kuma meciria ona miturire yake yao na mwiri yao mirimu iria yothe menayo ni mahonetio ni witikio wao na mitunde iria Jesu ahurirwo. Itikira ati muthikiriria waku wothe uria uratuthikiriria rucini ruru kiugo giaku kimukinyire, ni tondu kiugo giaku kihinya na ni kihingagia uria ukwendaga kihingie, ati ni mekuhona ni ndu tondu ni watukwirire nigetha tuhone. Mehia mao ni megutuika magutherio, aria mena witikia ati ni megutherio tondu thakame yaku waitire mutharabai-ini nigetha tutheragie mehia maitu, na ni uturirikanagia kiugo-ini giaku haria othe wahonirie. Wamahonirie ni tondu ni metikitie no mahonie. Itikira kuingihia believe kana witikio wa andu aku na nigetha metikia ati no matuikia kuhona, magie na hope magucuthiriria aria ngoro ciao cinamite mainamure rucini rwa muthi ona magituthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ugitiri barabara-ini, ugitiri mihaka-ini, ugitiri kundu guothe gutiganite Kenya na nja ya Kenya na undu wa thakame ya Kristo. Amen. Uri mitambo-ini na nduri wamukira uhonokio wa Jesu Kristo wa guoko gwaku na iguru kana wigirire guoko githuri-ini, uga ni wega Mwathani ni undu wa thakame ya Jesu itheragia mehia mothe. Umuthi ni ndetikira kwamukira Kristo. Muturire wakwa ni wacenjia. Riu de mutherie kuna. Amen. Amen. Ihoya riu ria kugarura kuma uthamaki wa nduma kinya uthamaki wa Jesu Kristo. Yes. Na ritwa ria kurikandikwo ibuku-ini ria muoyo riria maritwa magetanwo nie nawe tugakorwo ho. Jehova ni wega hitha andu aku kuria mucukania tangimona thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Iraga hinya wa gutorania uheanagwo niwe thire wamenya mutharabai-ini niho warihikiire riu ndi mukureki Mwathani nimenyete thakame iyo yaku noyo ingĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharabai-ini nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka ngwĩhoka thakame yo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharabai-ini nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki rĩrĩa ngakinya igũrũ unene-inĩ wa Jesu ngainaga na gĩkeno ngumi ũrĩa wangwĩrĩire thirĩ wa oya ngatho citũ Mwathani ni undu wa hinya waku ugaruranagia miturire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na riu twahoya twitikitie Mwathani utuigue Mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria ithe na ria mwana na ria Roho Mũtheru ni gutuike guo. Amen. Amen. Thank you. Mahinda ma tene riria twakuraga tuimaga thukuru tugathie rũĩ gutaha mai tugathie migunda-ini tugakua mbembe mahinda ma tene kuma ngurumo kinya rugongo twari so busy tukiruta mawira ma micii gutari na andu a guturutira mawira
riu ni kwandikana twandikanaga ithuĩ na ciana citũ aria me gũkũ mataũni-inĩ aria me icagi-inĩ aingĩ marutaga wĩra oro ũcio no aria me mataũni-inĩ aingĩ tũkandĩkana na ciana citũ ikaga wĩra. Back to Dr. Nancy, hihi kwahota gũkorwo aria me icagi-inĩ they are much better gũkĩra ithuĩ tũrĩ gĩikaro gĩkĩ harĩa tũgũtigĩire? No, matirĩ handũ marĩ andũ othe me hamwe tondũ society ĩthiaga ũndũ ũmwe. Society nĩ ta mbathi harĩa twarĩ 10 years ago gũtirĩ ũndũ gĩcagi kana taũni andũ maikarĩte ũndũ ũmwe. Thimũ cioka ciĩ nginya gĩcagi, thitima kana TV cioka, koguo change ĩrĩa twĩtaga social societal change ĩkoragwo kũndũ guothe. Na nĩkĩo ngwĩrire rĩu ndathi gĩcagi-rĩ andũ makuaga mahuti na boda boda. Baithe ukona boda boda thiĩte hana we wakuaga na mũgongo na nĩ wega na progress ya society nĩ njega mũno. Tũtiroiga nĩ njũru na tũtirenda tũcoke gwa gũkua mahuti na mũgongo na tũtirenda andũ matware ciana mĩgũnda makarĩme. No tũroiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio weherio-rĩ, tũtiĩrirwo tũikare thĩ tũkome tũsavwo ta kings na tũbaba na tũmama. Nĩ ũraregire ũhoro wa gwĩtwo tũbaba na tũmama? Yes, andũ tũtiĩrirwo rĩu tũikare thĩ, rĩu nĩ thũkũmĩte wega no hote gũkũhe wega, mami witũ ndaheire wega, ũikare thĩ rĩu ngũhe ũrĩe na ũnyue. Twĩrĩtwo no nginya tũmenye maũndũ marĩa meho mũthĩ nĩ marĩkũ mwana waku angĩka, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmũ involve nĩgetha ndangĩkorwo nĩ ũrahota kwandĩka mũndũ wa wĩra mũciĩ kana nĩ wa mũgũnda-rĩ, mwana ũcio waku no ahote gũkama, mwana ũcio waku no ahote kũruga, mwana ũcio waku no ahote gwĩthambĩria nguo. Atanoka gũthambĩrio nĩ mũndũ wa wĩra-rĩ, nĩoĩ gwĩthambĩria, nĩoĩ kwĩhũrĩra bathi akorwo nĩ kũhũragwo bathi. Hau nĩho rĩu tũroiga mwana athomithio gũtuĩka self reliant, tondũ rĩu tũtirakĩruta wĩra, tũtiramũtua ngombo ũrĩa tũigaga ithuĩ nĩ twatuirwo ngombo tũgĩkũra. Na andũ aingĩ moigaga wĩra rĩu marukaga back, mũndũ akoiga wĩra ũcio rĩu nĩguo ũtũmĩte ngorwo ngĩtungata wĩra wakwa. Mwana waku akoigaga atĩa, wamũthomithirie kĩ? Koguo nĩ haranidi change ya ũreri. Tũtiroiga tũcokie ciana iga ona ũngĩmera rĩu makumuthe nyũmba gwaku rĩu Evangelist-rĩ, megũkumutha thikũ cigana? Thikũ ithatũ megũkorwo kana 4 megũkorwo marĩkĩtie, tondũ rĩu gũtikĩrĩ na mũgũnda ũramatwara. No nginya tũcenjie tũmenye atĩ ciana ici no cionio gwĩka maũndũ, no cionio kumagara ciĩke gakoci kana ciĩkage nĩ cituĩkage nĩcio ireka maũndũ mũciĩ rĩrĩa mahinga cukuru rĩngĩ. For example, mũirĩtu wa wĩra akaheo rũtha nĩgetha marugage, nĩgetha mekage maũndũ, nĩgetha mamenye kwĩĩkĩra maũndũ na ti atindage hau thimũ-inĩ. Akorwo nĩ ũthiaga biacara-inĩ-rĩ, nĩ tuonaga o hĩndĩ ũgĩka ũguo, mathiaga na ciana ciao biacara-inĩ magatinda nao hau, ũkona gacituru-inĩ akona mbeca icio ũrĩa ithũkũmagwo na hinya, akona ũrĩa ũranogwo ũgĩcietha. Tũ involve ciana citũ mĩtũrĩre-inĩ itũ na tũtige hitho nyingĩ, tondũ aciari Africans nĩ tũrĩ hitho citateithagia. Rĩkĩ mwana waku one maũndũ marĩa wĩkaga, na akorwo maũndũ marĩa wĩkaga matiagĩrĩire, ũkĩmenye matirĩ kĩrathimo gwaku. Angĩkorwo uga maũndũ marĩa wĩkaga ndũngĩtwara mwana waku ho, ũkĩmenye bado matikĩrĩ na kĩrathimo mũciĩ waku. Koguo twagĩrĩirwo iria ciana ciahinga tũgaci involve. Ũguo twoimagaragwo tũgĩthi mũgũnda, umagara nake ũthiĩ thoko, reke atinde hau ona akorwo nĩ mbeca ekuone ũrĩa andũ mokaga makendia, umagara nake ũthiĩ taũni kũrĩa ũthiaga, mũcere nake kũu magũrũ one ũrĩa andũ ũtũũro ũrĩa ũhana to ũrĩa eciragia kwao. Koguo harĩ na responsibility ĩrĩa njugire atĩrĩrĩ, nĩma nĩ tũrakaya macukuru gũcinwo na aciari kũigĩrĩrwo mũrigo wa kũrĩha, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, thirikari nĩwe ĩngĩrĩha? Twĩyũrie kĩũria kĩu. No ngĩcoka hanini harĩa njugire atĩ discipline ya mwana na character ya mwana, it lies with the parent first. Mwana ũcio ahambire kũrerwo nĩ mũciari atanatwarĩrwo mwarimũ. Koguo discipline na character ya mwana yumanaga na mũciari mbere, nake mwarimũ agagĩthiĩ akĩmĩrĩmagĩra akĩthomithagia. No mwarimũ nĩ akoragwo in charge ya gĩthomo, gũthomithia mwana. Tũtige kũigĩra mwarimũ maũndũ mothe atĩ nginya discipline no mwarimũ, mwana arema nĩ mwarimũ, na mũciari ũyũ mwana ũyũ angĩhutio nĩ mwarimũ ningĩ tũgũthi twĩnyitĩire mwarimũ mahĩndĩ. Angũthĩra mwana? Angũthĩra mwana. Mwana ũcio rĩu wamũrera ũguo ũmenye ũcio nake agakwĩnyitĩra mahĩndĩ, akũria ũranjũria ũguo as who? It is my right to do what I want, agakwĩra ũguo. Koguo tũmenye atĩ hena ũritũ mũnene wa aciari na hena tha mũciari ũyũ ũrahinyĩrĩria akĩrĩha mbeca ici, no tũmenye atĩ discipline ĩyo nĩyo
na self control twagĩrĩirwo gũkorwo tũmenyete mwana witũ agĩthiĩ cukuru tũtũmaga mwana ũhana atĩa ũmenye mwana ũcio akorwo nĩ akũng'athagĩria arathiĩ kũng'athĩria mwana cukuru wagĩrĩirwo kwamba gũcorrect ũhoro ũcio arĩ o mũciĩ tondũ nĩ athi mwarimũ ũyũ na twana 50 oke ang'athĩrio nĩ twana 50 ũkwendeke atĩa na ndahetwo rũtha rwa gũkinya mwana ũyũ turore wĩra ũrĩa mũritũ aciari marĩ naguo ĩni tondũ arimũ nĩ mahetwo ũkĩrĩa wona mwarimũ ũkĩhitha mbembe-inĩ mũtigacemanie na ndũhĩtĩtie nginya sande na mũtirĩ thukuru-inĩ no ũkehitha rĩu rĩ mũciari tũdiscussaga arimũ tũkĩmacinũraga tũkĩaragia ũhoro wao tũkiuga ũrĩa marĩhagwo tũbeca tũnini na ũtũũro na ndĩtugĩte haha rĩngĩ ũtũũro does not exist na mbeca iria wĩ nacio nĩ ũrĩa ona ũkorwo na nyingĩ na ndũrĩ thayũ na ndũrĩ gĩkeno koguo ti icio nini ireka atĩa gwaku rĩu mĩario ĩrĩa nginya twaragia ya gũtĩĩa gĩthomo na gũtĩĩa mwarimũ no ĩtũmaga mwana ũcio athiĩ thukuru atharaũ mwarimũ arĩa ndanareherwo moimĩte private school counselling ũigua arorire mwarimũ ũguo kuma kĩratũ nginya mũtwe amwĩra you know this phone of mine no ikũrĩhe mũcara waku mĩeri 3 kana mĩeri 5 thimũ ĩno ĩna kĩmwana mũtumia wandĩka message Dr. Nancy tukĩhandũra mothe andĩka thĩinĩ wa Facebook ya Evangelist Lucy wa Ngunjiri tũtirĩ live yo tũrĩ live ya kameme no andĩka at least I'm communicating kinya on my Facebook page don't mention my name wa Ngunjiri but I need help Dr. Nancy mwana wake form 3 na nĩ araingatirwo thukuru nĩ ũndũ wa kũruma mwarimũ na this is the second school arakwĩra it's the second school na mwana araiga mwarimũ wĩna mahĩtia kana daktari help me rĩu rĩ ararumire mwarimũ koguo nĩ kũmũria thimũ ĩno ndĩnayo by the way no ikũre nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ mũtĩ ũkĩkũra rĩ akorwo nĩ wainamire rĩ kũrũnga rĩmwe at youth rĩu acio makoragwo kwanja ciana iria nyingĩ ta rĩu tũgĩka intake ya mũndũ arehwo therapy rĩ nĩ tũragia mũndũ ũthiĩte cukuru cigana high school 5 mũndũ ũthiĩte thukuru 5 kana 3 tũkoragwo na question mark nĩ hakoragwo na ũhoro wa discipline na conduct tondũ nĩ thukuru njũru tondũ nĩ thukuru njũru na marega mũciari akoiga ĩ nĩ tũthiĩ gũkũ tondũ ndarenda kwĩrwo na ndarenda kũigua mũndũ ũcio nĩ atuĩkire entitled nĩyo ndĩroiga today andũ nĩ marathoma mũno ũhoro wa narcissism ũguo nĩguo tũrarera narcissistic personalities cia mũndũ selfish mũndũ gwĩkagwo ũrĩa arenda kuma irio iria arenda nĩcio irugagwo ũrĩa arenda gwĩkĩra nĩguo gwĩkĩra koguo ndarĩ erwo ca athiĩ cukuru erwo nĩ mwarimũ ca na nĩonirio kwĩ express na kwĩ express atekũheana gĩtĩo atekũ respect authority we mũciĩ ndakũheire gĩtĩo ta mũciari koguo njugire athiĩ cukuru ndekũhe mwarimũ gĩtĩo ũguo atarathikĩrĩria mwarimũ nĩguo atagũthikĩrĩirie mũciĩ na aciari aingĩ me hatarĩ-inĩ reke ngwĩre ũguo aciari aingĩ mĩciĩ na arĩa ndĩradeal nao me hatarĩ-inĩ tondũ meheire twana kuma gwĩ tũnini ona akana karakara koiga kairiu gaka gekwarĩrio nũ akahũrĩra sister yake thimũ ndũkewarĩrie mwana wakwa ageta mũndũ tũkĩtuĩka arata a ciana tũkĩnyihia ciana igĩtuĩka thamaki mĩciĩ itũ atĩ aciari nĩ metigĩrire ciana matingĩhota kũmarĩria ũkona mũciari nĩ arainaina angĩ makĩrehaga ciana macihenetie atĩ moka kuona mũrata wao ofici na tũtiũa tondũ ndangĩra mwana kũrĩa mathiĩ to mwana nĩ ekũrega rũkũgũthi ciana ciugaga nĩo maroiga na niĩ rĩu ndĩmetaga hau hamwe ngamera gũkũ gũtihenanagio no nginya wambe wĩre mwana ũrĩa ũkũmwĩtigĩrĩte waremwo nginya nĩ kũmwĩra kũrĩa mũrathiĩ tondũ niĩ tũtiũwaine na ndigwĩtĩkĩra gũikio basket ĩyo ya kũhenania koguo harĩ ũndũ ukirera kana kwanja rĩu mena twana tũnini mũthikĩrĩria arĩa mena twana twa below 5 years please nĩ hĩndĩ ya gũtwĩra tũtũ the line gakamenya mami na baba nĩ authority mami ũrĩa oiga nĩguo gũthiaga tondũ mwana ndagĩrĩirwo gũtuĩka nĩwe ũriugaga ũrĩa gũgwĩkwo ũrĩa gũkũrĩo ũrĩa gũgũthio akora na authority ĩyo rĩ athiĩ thukuru authority nĩ ekũ respect mwarimũ so it starts at home twaga kuonia ciana kũ respect authority gwĩkate rĩu na mwana nĩ ngatwo na nĩ thukuru ya kerĩ na nĩ ararumire mwarimũ rĩu nĩ amenye ũrĩa ndangĩhũrĩka no amenye nĩ ta kĩmwana ta kĩrĩa gĩakwa rĩu ngũhũra ngũnyita rĩu no arĩirio nĩgetha mwana ũcio nake onio bata wa kũmenya atĩ mũciĩ na cukuru nĩ kũharĩrio tũharagĩrio ũrĩa tũgaikorwo tũũro wa thutha come again mũciĩ na cukuru mũciĩ
nĩ koragwo tũkĩharĩrĩrio tũgĩakwo nĩ cukuru ona mũciĩ no cukuru ona no cukuru ti kũharĩrĩrio gũthũkũma hau nĩho aciari tũteagĩra nĩ kũharĩrĩrio ũrĩa tũgaikara ũtũũro na ũrĩa tũgaikarania na andũ na kũu twaima nja na aciari tũrere ciana ũndũ tũramarera ta as adults tiga kũrera kana ta kababa to gũtũra nako hau tondũ aciari nginya atumia na athuri tũrarera ciana nginya ciana cia mĩaka 40 na 50 tũramwĩta kahĩ gakwa tũramwĩta kana gakwa. Yes, ũkonaga atumia tũraingĩrĩra ciana cia mĩciĩ ya anake aitũ tondũ tũtirĩ twamarekia. Niwe wathanaga, niwe oneanaga irio, niwe wekaga maũndũ. Mwanake ũyũ agatuĩka mũndũrũme rĩne na mĩaka 40. Mwanake ũyũ agatuĩka mũthuri rĩ. Ndagĩtarĩ na gĩakwa kĩmwana nĩ kĩrekirio hikire ndũngĩenda hũre thimũ njũrie ndĩ thoko ĩ. Kĩndũ mũkĩenda njũke ngĩmũrehagia. Nĩ moĩ kĩrĩa mekũrĩa. Na reke ngwĩre, na reke rĩbuthekie, reke tu digress hanini. Mĩkimũ ĩyo mũtwaraga. Ĩigagwo freezer. Akairagwo icio nĩ cia nyina arehagĩra mũrũwe ta mũhiũhĩriei icio nĩ cia nyina irehagĩrwo mũrũwe. I mean therikia nyũngũ nĩgetha ciana ciakwa itigathĩnĩke mũno mawĩra. I have dealt with all tribes. Rekei tũreke ciana cimenye we wareheirwo nũ. Ndagĩtarĩ abotigio tanathomera rĩu ũmenye o marĩaga pizza o marĩaga nyuma thoko na ndĩna kĩondo o marĩaga pizza ngũre mboga ici na kĩndũ kĩngĩgeraga kwa mwana wakwa mamenye nyina nĩmbire thoko ndamagũranĩria indo ciothe ndamagũragĩra ndaiga wambui reke nyanĩrĩre hana nyanĩrĩre rĩngĩ twara children's home acio reke merere na mamenye mekũruga ngima ya watia na mekũmĩrĩa na matumbo kana mekũrĩa na ndengũ kana na mboco kana mboga tige kũmatwarĩra nyama ya ngũrwe no makwĩrire reke makwĩre mamu athiĩ thoko ndehera kĩna na kĩna nĩ tũraitafia nĩ mwaigua inyuĩ te mamu nende soko-inĩ abotige hau rĩu nĩ twa digress twaigua ũhoro wa kũrera aciari nĩ tũraga kũrera kũruta responsibility citũ nginya mwana aciarwo ũtũraga kũu ũthambagia mwana ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ndũkwenda tũthambie mwana na nĩ niĩ ndĩraciarwo reke ngwĩre njĩrire njũke njarie ũhoro wa psychology touch is a sense of love na touch ni kĩndũ very important he ngothi ya mwana urenda mwana ũcio amenye ngothi ya cũwe kana ya ithe na nyina a connect na wendo wa cũwe kana wa nyina ũmũthĩ ko ũtũmĩtwo kũrĩ niĩ tondũ rĩrĩa ithe arathambia mwana na rĩrĩa nyina arathambia mwana agĩkamassage ũguo kana agĩkahutia ngothi kana kaiguaga kĩendwo na gaka-connect gakagĩa na attachment na nyina rĩu nawe nĩ wathi gũtũra hau kumuthaga mwana wewe ndigũthiĩ no ndĩmegũgĩũka oĩ oneke magĩũke koguo mwana ndigakorwo nĩ ndĩrathambia ona maruga mau reke tutigane namo wetio thiĩ kana rĩrĩa wathi gũcera ĩkĩra kĩondo thoko thiĩ no tigaga gũthiĩ thoko atĩ ũkĩciria rĩu acio nĩ mathire thoko reke mararĩra nĩguo mekũmenya gũkĩra rũciũ gũthiĩ thoko nĩ gwathũka ndagĩtarĩ rĩu nĩ twĩigĩrĩire maũndũ marĩa tũtarĩ mo thũka mũtumia wĩthawa nyina Joshua aratheka agathira atĩrĩrĩ nĩ arathekerera werwo atĩrĩrĩ nĩ David Kĩnuthia kuma Free Area Nakuru ciana ticio njũru na ti aciari thĩna nĩ watho na thirikari watho ũrĩa marekĩrĩrwo nĩguo mũru na thirikari ĩkahĩtia mũno haya ũcio nĩ woni waku na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ũguo nĩ message atũmagwo kameme kayo ka mũingĩ ningĩ Facebook wanahana ndagĩtarĩ my mother-in-law has been here for 4 months taking care of the baby. Oi, korwo no tũhote kũmwanĩrĩra. Nĩ athire toko nĩwe waciarirwo. Ũyũ nĩ mathainũ waciarirwo toko nĩwe waciarirwo. Rĩu tugaga atĩrĩrĩ, nĩ harĩa ngwĩrire ũhoro andũ arĩa njugire andũ magathoma nĩ marathira. Mwana we nĩ warutire ũhoro wa kũrera mwana, ũrathi kũrera mwana wa mwana wake, ũcio we akarera mwana rĩ. And in the process, mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga psychological space. What does that mean? Psychological space nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nĩ ũthire waikara hau mĩeri 3 kana mweri mũgima. Mũthuri wa mũciĩ ũcio aingĩra rĩ, ũrenda arirĩti nawe kana na mũtumia wake. Marĩaranĩria rĩ na maũndũ mao. Na nĩ ũikarire hau, ũtũmage mũthuri ũcio atũre bedroom. Atumia imai mũinũke mũkarore athuri anyu na ng'ombe. Ndagĩtarĩ tabothi. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ The Hub Lands Limited.
yaku e Jehova gikugo shana o shaba we mode ruwe modelu kegi pakune moige dibere yaku e Jehova kikogo shana o shaba we mode ruwe moderu kegi wakune moige weore igoro mono araika marakobosha maroiga we moderu we moderu we moderu okerario nema we moderu we ole igoro mono araika marakobosha maroiga we moderu we moderu we moderu okerario gutire ona gotika agea ugeiga na we wenewe moene ido ciothe ciithino ona iguru gotire etagwo Pastor Isaac Kahora na jumeno yukite mwerinya 4th of December kumatha mugwanja agakorwo agikungwira miaka 25. I love this 25 years yotungata thiini wa music ministry ya music Korea Cornerstone Faith Assembly mwena wa Dagoreti. I love this Cornerstone Faith Assembly kuria mwena wa Dagoreti kuma thaa mugwanja 9 aige muno 4th of December. Congratulations Pastor rather Reverend Isaac Kahora. Tugithie na mbere mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi Sunday morning maundu kwagira ni kuhona turahona ari thaa 2:42 ndi haha hamwe na Dr. Nancy Nyanyaga. She's a clinical psychologist na aratuhe kindu gitagwo pro bono services. Ndukubatara kuriha kindu, ukubatara o guthikiriria for free ni tondu kameme gakoragwo kari kayo ka muingi. Gacokia ngatho cia mwanya. Aya mutungatiri mugo kopro muthigari kuma kwa mwena wa Kayole nduhe information we niki gacokia ngatho muno. Karo wa Njiro ikwapire wimbo yako ndika ninguhota kuruhura ni uhotaga mwathani. Karo wa boy ukanjira please mom don't forget muthenya wa coming Sunday mweri 5 Roiro Kibo Deliverance Church kwa Bishop not ndamwita Bishop umuthi Reverend Kibe haria Roiro Kibo Karo wa Njiro na kuruguria kwa rwimbo rwake ni uhotaga 5th of December. Joy Janet onake the same day 5th December kuma thaa mugwanja iyo cio ni cia Sunday. ACCNS Cathedral kuria mwena wa Thika launch yake. Ngai aromurathima andu aitu. Iyo ni launch ya Joy Janet for Sunday. Launch ya Karo wa Boy athikiriria kameme Roiro Kibo haria DCC kwa Reverend Kibo coming Sunday the mweri 5. No mweri 4 ni kwa Reverend ogwetwo Reverend Isaac Kahora mwena wa Dagoreti. Ngoiga ni thengio Reverend Mugo wewe askali nipatia information. Jehova we mutheru Nagete
rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio ndagĩka 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ 85,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 35,000 balance ũkarĩha mĩeri 6 hatarĩ interest. Ndeto njega ĩrĩ haha, Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya 60,000 wagũra cash. Aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Dr. Nancy, yes. Arena for that. Harina na muruto urerire mwalimu. Yes. At your phone, you cannot even access social media with your phone because it's not worthy. Yes. What is this you are telling us here? Can you imagine? Era mwalimu na ndangimenya mwalimu ucio hihi hinyiriirie akaga kugura thimu ya mbeca nyingi athomithie mwana wake. Ona tigo guo reke tweherie horo ucio wothe na nikio ndoiga aciari ona mundu ucio roria kiuria gia thirikari please nyita mwana ti wa thirikari ni waku. Mwana athoka ndakainuka gwa thirikari akainuka gwaku muciĩ. Please take responsibility. Reke itutige gutinda tuki ona thirikari ina mehia mayo maingĩ na ina mawega mayo maingĩ na watinda ũgĩcũthĩrĩria mawega please cũthĩrĩria what you can take control of. Ndũrĩ ndũngĩcenjia ũhoro wa thirikari cenjia gwaku no cenjie mwana waku na waikara thĩ hau orotete thirikari kĩara mwana ũcio nĩwe akagia ti thirikari. Njoke njuge atĩrĩrĩ mwana ũcio ndathomithĩtio kũmenya value ya mwalimu nĩ kuga atĩa. Mwalimu nĩ wa gũkũhingũra hakiri. Mwalimu ahingũrire mwana hakiri agĩtuĩka ndagĩtarĩ, agĩtuĩka surgeon, agĩtuĩka lawyer na mwalimu no mwalimu. Mwana wothe ũtathomithĩtio ku respect mũndũ ũramwaka rũciũ rwake. Gathimũ kau ararumĩra mwalimu ũcio no agĩe kĩama rũciũ akĩgĩa smartphone yu aroiga. No niete nĩ ũndũ wa kwaga respect niate kĩheo kĩnene mũno gĩa kwaga kũvalue mwalimu ũcio. Kwoguo mwalimu ũcio noka kũmũthomithia ndarĩ kĩndũ angĩigua. Tondũ nĩ amũhũthirie. Attitude iria ciana citũ ithiaga nacio kĩrathi nakĩo ĩhana atĩa. Mwana monetio kũhũthia mwalimu ndarĩ kĩndũ aingagĩria. Tondũ aramũrora ũguo agatheka kaitarora ũrĩa ũrĩhumbĩte. Kai ena thĩna mũingĩ atĩa lesson ĩgathira. Na mwalimu ũcio wisdom ĩrĩa nayo arageria kũgaĩra mwana ũyũ waku. Arageria kũmũhingũra hakiri. Agatuĩka plumber mwega, agatuĩka electrician mwega, ndangĩgaya. Tondũ nĩonetio gũtharaũ mũndũ nĩ ũrĩa ehumbĩte. Na nĩtũgeretie kuga haha atĩ andũ matirĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩhumbĩte ũmũthĩ tondũ kĩu wĩhumbĩte rũciũ nĩ gĩgatarũka. Na no wĩkĩrwo hakiri ũndũ wa kũhota kwĩhumba kĩndũ kĩega rũciũ. Please aciari nĩ ingĩ mũthaitha. Rekei tũmenye mwalimu a investaga hakiri-inĩ cia mwana na kũmũhingũra nĩgetha rũciũ rwake rũgathakara. Tuonie ciana gũtĩĩa arimũ. Na ithuĩ arimũ twĩhe gĩtĩo tondũ na arimũ aingĩ nĩ magĩte kwĩhe gĩtĩo makahĩtagĩria ciana magatuĩka cia gwĩka ciana maũndũ maganu. Tũnyitanĩre tũrere ciana na arimũ tondũ mũrĩ aciari ona inyuĩ. Ũmenye ũrĩa ũreka twana twene na twĩna twaku tũrakũra. What you give comes back to you. What you give comes back to you. It's the golden rule. Do unto others what you would want have them do to you. Ĩkagare angĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩka. Ngĩaga kuoneka. Hari o ũndũ ũtũũro ũgũcokagĩrĩria maũndũ mau ĩtagwo kama. Njuge kiugo kĩu tondũ andũ aingĩ nĩ megũkĩmenya. Kama. Atĩ maũndũ marĩa ũhandaga ũtũũro-inĩ nĩ ũgũcokagĩria. Ũtũũro huo mwene nĩ ũgũcokagĩria. Ũtũũro wĩ alive. Life gives back. Life gives back. Nĩkĩ ũrahanda ũtũũro-inĩ. No aciari ngiuga tũhande irathimo gwĩ ciana citũ. Tũhande mĩtugo mĩega tondũ nĩ responsibility itũ. Na kũmonia gwĩka maũndũ. Kũmonia gũtuĩka active. Kũmarĩria. Kũmonia kwĩyaria. Marakara onawe agatigaga gũkira tondũ mwana waku nĩwe arakobia. Akorwo warakara nĩ ikombe ũhũrithanagia. Akorwo warakara nĩ kũnegena kũu gũtingĩikarĩka. Nake mwana waku oe andũ marakara o nĩguo maikaraga. Andũ marakara nĩ indo mahũraga mateke. Andũ marakara nĩ gũthreteni mathretenaga arĩa angĩ. Kwoguo athiĩ cukuru nake noguo ageka. Tuonie ciana healthy ways ya kũrelease matension marĩa menamo magĩkũra.
etha mundu wa kumwariria, etha your brother kana your sister wa kumutara, mutware counseling, mutware kwi mufia wanyu kana priest wanyu kana pastor wanyu, amwaririe nigetha ahote age na murata maratirithania nake, kazini yake igite wega, tondu twatwikire thiri, micii ni thiri, andu ni gutura na thiri, na ndukwenda mwana waku aririo. Please rekei twiyarie nigetha tutiranirire, no menyo nawe wi role model ya mwana waku, wi mitugo yaku ihana atia, wikaga maundu maku atia, mikarire yaku mwana gucithagiriria kona atia, nigetha tuhote kurera ciana citu na kiyeria yagiriire, tuhote gucifeed, tuhote gucihe security ria isiagiriire, na tuhote kuonia ciana bia ticio, bia iria urera mwana waku athukume umuthi cigana atia, hihi angithukuma mbeca cigana, ndureke athia kwa wega agathukuma magana, tige guthukuma kakiri kamwe kana igana akona ta thukuma, umu investire wega meciria-ini make na muturire wake, agie na character njega, tondu character nicio ciandikagwo wira. Andu makorwo mahetukite character nicio itumaga rimwe andu mature mawira, tondu wathie ri ni mwothe mwari na degree, no ugacoka ugathie ugetotora wira-ini, ndukuruta wira uria kwagiriire, uria wirutanagiria ni wogayaga. Koguo mitugo ni ituragia mundu wira-ini, mitugo ona mitugo iri ugutwara biacara-ini ciaku no yo gutuma biacara yaku ithereme. Na ninjiraga andu kaingi mamenye ati riria ureka maundu ti andu urekira, mwana uyu ti muciari urathomera, ni wo urethomera, uririkane uguo. Muciari riria uratungata mwana waku ti thirikari uratia, ni we uretia na ni wo ugatio ni mwana waku na akugitire. Mwana ucio ndagatwara kirathimo kwa neighbor, ndakagura mugathi atware kwa neighbor, no kiri agimusambazagira. Mwana waku ndaigua neighbor ni murwaru akamutwara thibitari, no angeigua wi murwaru we arugamagia maundu make agoka gukuoya gutware thibitari. Riki tumenye kwika maundu tukikira, tutige kuona tari andu angi turekira. Whatever you do it with excellence. Even the Bible says that we commit few. Akonyo hetwo uria hario hothe wigitwo ni Ngai, you are living your purpose. Uri utari wira na ciana ararera na ahota gucirera mucii mutumia, ucio ni wira. Urute na kio kigocaga Ngai ukiugaga tutu ugiturathima tugatwika andu anene, tugatwika ndagitari, tugatwika hunjia, tugatwika na ni tugaikara maica mega, Ngai ni ugutugitira. Ucio ni wira munene muno uraruta. Nawe uthire biacara-ini yaku, tiga gutinda ukinegena thirikari guthukire kuhanire, we ureka atia nigetha ugarure maundu maku. Wathie ng'ombe-ini yaku ndutige gutinda ukinegena ndiraruta iria, tamaka wanegena ndikuruta, ndumiaririe wega ukimihoya. Nundu mundu na stress macio na depression kiana njiki andu matindaga matwarite maundu-ini, githiaga kiru nitakuhohia maundu. Riu andu kuria andu matindaga wira wa kuhohia maundu mothe na matiramenya, nio mehohagia na ciugo cia kanua na attitude iria thire nayo. Mundu akimenyera gukira rucini akeihuria akehe hinya, kuria guothe ariumagara ni arionaga maundu mega. Ni ngwenda andu meke experiment ino wiki ino tu, ukoimagara gukirathimaga andu, ukirathimaga ugikaga atia. Ni ndi murathime, ni ndi murathime. Mundu akagura utario mathina mako, watara mathina no momokaga, no mawonaga tondu huyuririe kabairo hakiri-ini ciaku ka mathina. Riu gathiaga ugakiguuragio hakiri, ithiaga kuria uthia kuria hakiri wa mitwara muturire wa mundu uroraga kuria hakiri ciake irorete. Exactly. Na wahinguria kabairo kama wega mongagirirwo nginya mairo kamona, mo muthi ukamona, maruci ukandia kumona. Amen. Yes. Ndagitari, mutumia mwana araingatirwo thukuru na ni aramenyekire ni umwe wa aria maracinire thukuru Nakuru. Njiguire Nakuru niko kuu Nakuru. Ainuka muciiri ithe arerire nyina mutumia, we na muruguo ndikumwenda nyumba ino. Riu mutumia andika message kuria atiri riu ni ndirekiria atia, riu ni ndaigatwo kinya na mwana wako. Riu ri, do you see that? That's a classical example. Unaona ciana iria cingiriria miciari about ile juge classical example ya adults kwanga kumenya kuhandu maundu magukora na maundu ni mona andu. Uguo muthuri ucio riu araihuria kaingata mutumia, na mutumia ndarai na mwana cukuru ri arenda gutua mwana ucio agikinya hau akinyete ri akinyete ni nyina. We muthuri uyu urariku? Allow me to ask that question. Heo soda andu re mekurehaga soda please. He ndagitari soda ria nene ya koko
na kidathi tondu andu ni ona therapy reke huthira statement huthagira hindi ciothe andu ari othe matura manegenaga muthuri wakwa ndekaga mutumia wakwa ndekaga na mwana wakwa arakinyire haha ukamuria ekite ogwo ihinda rigana atia miaka ĩrĩa yothe tuturanitie nake ndimuragia we nawe agika ogwo we urekaga atia. So I'm the good one. This is gutikoragwo mundu mwe wega ucio waku niguo harukitie mwana irima riu tondu nduraragia we no kumerorera akorwo hihi muthuri ucio aroiga mwana uyu mutumia uyu ni araturikitie mwana uyu ri aramutukirikirie umwiroreire. So you have a responsibility to metaga placators. Ati metaga atia? Placators. Dwariega. Nice people. Matiaragia muno. Matinegenaga. Mako mahorerete micie. Matiri undu moigaga. No maundu makiharuruka ri. Maharurukaga mameroreire. O matigagwo haha makoragwo mariega na maria theru na ni iguru marathie. Nduri urakuona tutiri turakinya iguru wi guku thi koguo maundu ma guku thi magucuthiriirio meke. In families gutiri mundu mwega no ria muru eri makoragwo macontributete kwi maundu mau marathi na mbere hari maria wakiriririo tagirwo ni gukiririria enabling guhuthirire kiugo kingi ni wiroreire maundu tindago uturitie maruna ni wega kuhoya no mangi Ngai ni arenda warie uge no in this home, no in this child ni darega maundu maya muiritu waku ni urodakira darandara okatha 3 cia utuku no amuona na kindu aragurire na tu uramunete mbeca wathii kuhoya magathii guturia maru ruoyo cine no mwire guku gutikugurwo indo under my authority ndarikia guguthomithia ekuga ni ekwita ndekuga ni ekwita magikinya hau ni guguthirowira tantrum no na ingiri mwe ni wendaga tukarora tukoiga amwe ti serious ni guguthimania na guthimania na ni gwitua ruiga mutumia uyu egwekwa atia ni maitho ingenda kwariria muthuri ucio mo muthuri ucio indimwire agie na grace ya kumenya mwana ucio ni wake na riu kiria ti kwageria arageria keingata mwana ni mucie wake arahurunja na mwana ucio ni waku muthuri uyu wagerirwo uikare thi wiyurie twakinyire haha atia mwana uyu wakwa niki kiu arenda kuonania tondu every behavior is driven kana mabiko maria twikaga maunanagia mundu ucio witu wana thiini ni twigire hindi ingi haha mwana uyu waku marakara mau magucira no agacine cukuru ri moimite ku na mwagirirwo gucokanirira ta family muranie kiuria kiu tondu akorwo ni arenda gucina cukuru na mucie umenye no acine na mwana akoragwo endete nyina muno koguo muthuri uyu we uraingata mwana na nyina umenye manyitana hamwe no ko hatari-ini koguo twitikire athuri to take responsibility micie itu tuthamare tuikare mwana ucio thi twende kumenya wakinyire haha atia tungiguthondeka atia tondu mwana ucio ni waku tugire ni mwana ni ukaga kuruta mawira society no mwana ni waku we mwene muciari koguo ni wagirwo number 1 kumuthondeka wale mwene kumuthondeka umenye kurio kumutwara athondekwo agire atuike uri agirire nake mutumia ucio miririe na itikire ndagetikire kuigirirwo kigenyo no akorirwo mwe ni aturikitie mwana muthuri athie kuga mwana utuhure mutumia akoigaca ndukuhutia kababa gakwa tondu gukiri athuri na atumia mahana uguo na ciana ni ciui muciari urio ciaragiriria koguo ini moe gumugayania muno igua makiuga my mom is very strict nake ungi akoiga my dad is very strict tondu aciari tutiaragia undu umwe koguo ciana ni ciatugayanirie ni ciamenyire nie baba ndangihutia kana mami ndangihutia reke ciana cimenye mwaragio undu umwe mwana oka kuri okoria ni ukuritie mamu wanyu akamenya hau ni mukwaraniria oka kuri wewe nyina oka ni ukwirite baba wanyu twari uhoro ucio ni tugukuhe anja no tondu aciari ni twamenyire kwijipendekeza ciana ikigayania ni ciatugayanirie ni tondu twendaga tuikega uguo roiga ndwariega ni ndi mwega mwana oka hari we ukona we niwe mwega ni guseti wa seti ni uri komuru mami na dad ni moi between the two na ni hari ndo twetaga psychological maturity koguo muciari utiga kwihenia psychological maturity ndo makinyaga between 19 years and 25 kumenya kuhota kumenya na kuiganania kuigirira metha-ini na kumenya baba mawega make na mauru make mari maya mami mawega make na mauru make mari maya koguo we udiscussaga mamu wao kana baba wao nake ni agakinya handu amuigirire metha-ini amuigananie
na hĩndĩ wa kũmene tondũ nĩ atũmire ũmene nyina kana ũmene ithe. Kai ndagĩtarĩ ndũkĩigue gĩkĩ. Kai nĩ ndakena mũno. David K Kazungu thengio mũno wĩ Meru, mũthari mwe biũ andũ a Meru. Anthony Jose Mũthee thengio mũno, nĩ wakenio nĩ good education. Lucy Njũgũna wĩ mwena wa Mombasa thengio mũno, ndĩramwona thĩinĩ wa Facebook gacokia ngatho. Mwaniki wa Dania thengio mũno mũno makĩria. Ngunjiri please, ũyũ nĩ mwarimũ na ndarenda gũtangatha rĩtwa rĩake. Maranyitire anake ana mena bangi thukuru na aciari metwo one parent no woretĩkĩrire aya angĩ maroigire ciana ciao itinyua bangi na itingĩnyua na nĩ manyitirwo nayo. At please we need prayers as teachers. Thank you very much. Mwarimu ũcio nĩ aria wega na nĩ nyonete ũndũ ũcio mũno mũno. Aciari reke inde mũthaithie rĩngĩ please, the true character of the child nĩ ĩrĩa adisplayaga na kũu nja, tondũ ndũrĩ ho, we nĩ akũĩ mũciĩ na ũrĩa waragia na ũrĩa wendaga na nĩ akwĩhithagĩra, no na kũu nja ũngĩgoka wĩrwo mwana waku ekire tigaga kwamba gũkana amba uge haya ndiramũĩ ũguo. Tondũ tũrugaga ta tene thina tũgakanĩra ciana na ko kana mahana gũkena karakena kamenya mami nĩ adifendi hau, baba nĩ adifendi tondũ ndangĩnyuĩra bangi wĩ hau na nĩoĩ nĩ arakũhĩtĩria, koguo no amenyuire na kũu nja. Please, na rĩu ũguo nĩguo tũrerete ũremi, tondũ tũtuaga mwana waku niĩ ndirĩ ndona, we ndũrĩ wona, no nĩ ekaga ũguo. Tuĩrie ũhoro ũcio wega, kũrĩ mangĩigĩrĩrwo kĩgenyo tũtirarega. But from experience ona therapy-inĩ aciari aingĩ nĩ makanagĩra ciana na ciana ciũkaga kĩga, let me tell you Dr. Nancy, it is true. Even ona nĩ niĩ ndagũrĩte na mami wao nĩ aregire na ithe na mami wao ona mũciari angĩũka njĩre mwana wakwa thũkagio nĩ wa neighbor, ndĩmwĩraga give me evidence. Ũngĩmenya na kĩmwana waku tu ũrathũkia wa neighbor, tondũ ũkaga nĩ neighbor mwana ndũgacoke gũcera na ng'ania na toko no thũkagia na no kono thũkagia wa neighbor. Dr. Nancy ndũkembe ũnyitĩrĩre hau tũigue bũrũri gũikarĩte atĩa tondũ nĩ kwaga. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, this is Kameme FM Sunday morning program wĩtagwo Itaha Rĩa Muoyo. Things are getting bigger better. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhona, and it's a Sunday of hope. Arĩ thaa ithatũ ĩrũgamĩte wega, Sunday ya kũgĩa kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa program ya Itaha Rĩa Muoyo. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri na twĩna Dr. Nancy Nyaga tukienjoy what they call pro bono services for free consultation. Akoragwo arĩ clinical psychologist na nĩ gũteithĩka tũrateithĩka. My kĩmwana gĩakwa gĩtingĩka ũguo gĩgĩũkaga kanitha. Mathaa kũmĩthio Petans Driving School and Computer College. Mũndũ no njĩtagwo Samueli Gĩtũyũ kuma Gĩthũngũri. Kĩroto gĩaku ndĩrakoretwo ndĩrirĩirie gwĩbundithia gũtwarithia ngari. Ndĩracemania na kambuni ĩmwe ĩtagwo Petans Driving School. Ndĩrabundithio gũtwarithia ngari nĩ ndereba ikinyanĩirie ikĩro, na rĩu ndĩ ndereba wa mbathi. Rĩu ũkoragwo ku ndĩrakua na mbathi kuma Gĩthũngũri Rũirũ thiĩte Nairobi itekũgiĩka, na rĩu nĩ hotaga gũkua athii ndĩmamenyereire tondũ nĩ menyaga nĩ mĩoyo ya andũ ndĩrakua. Na rĩu ndĩ ndereba, license ĩno yakwa ndaheirwo kuma gwa Petans nĩyo ĩheaga mũtu na ngahota kũhonia famĩlĩ yakwa. Ũtaro waku we wĩ hau ũtebundithĩtie, onawe nĩ ingĩkwĩra ingĩra kuo ũhane ta niĩ ũkorwo wĩ ndereba mwega. wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Tũcerere Kayole, Umoja, Dandora, Githurai 44, Kahawa Wendani, Zimmerman, Kariobangi, Limuru, Ikino, Kahawa West, Makongeni, Thibone 0721 328383. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Nĩ mũndũ meciria make matukanĩte, koguo nĩ tũngĩhoya mostly arume metĩkĩre kwĩyaria torĩa atumia meyaragia. As I stand before you, I feel like that prodigal son in the Bible. I've been a victim of many political intrigues. We have resolved as follows. 1, that we will support the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Mũingĩ wa Ormora nĩ gũcaya ũgwati wa ng'aragu kumana na mĩgũnda yao kwanangwo nĩ arĩithia mahiũ, na agendi arĩa maracera mwena wa gĩcũa-inĩ kwĩrĩrwo ũgitĩri thirikari cia kaunti kwĩrĩrwo ũgitĩri makĩria.
kuma mathangauta nginya Kĩandegwa nĩ gĩcigo mbunge kĩa Mwea kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Mũingĩ mwena wa Moran kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũcaĩte ũkiuga marorete gũthinĩkanio nĩ ng'aragu thutha wa arĩithia mahiũ kuma Thamburu kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ na kwananga irio na njĩra nene ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Thutha wa icia mahiũ kũnyamaria na kũiya mahiũ ma mũingĩ hakuhĩ mothe mwena ũyũ, rĩu na warĩithia mahiũ nao nĩo moereire ithenya rĩa kũnyamaria mũingĩ wa gũkũ na kũrĩa mararĩkia rũru rũnene rwa mahiũ mĩgũnda-inĩ ya aikari na gũtigĩrĩra atĩ irio ciothe nĩ ciarĩo. Ndĩ mũikari wa gũkũ Marani, twĩna thĩna gũkũ wa andũ aya afugaji mararĩithia mĩgũnda, rĩu maratake advantage ũrĩa andũ mathamĩte magoka makarĩithia kila kĩndũ, na tondũ mĩciĩ ndĩrĩ na andũ marathiĩ na mbere na gũbunja magetha irio cia kũrĩa, ũguo twĩna thĩna mũno gũkũ. Nĩ ndeto aikari macakaĩte na njĩra nene makiuga rĩu maroretio irima-inĩ rĩa ng'aragu nene. No maũndũ marĩa me Morani ĩno nĩ maũndũ na magigi tondũ ũrakora nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgetha mbembe ciaku ũrakora mũratinda mũkĩgiana na ng'ombe, mwena ũyũ ũgĩthiĩ kũgetha mwena ũyũ makaingĩrĩria ng'ombe mwena ũyũ ũngĩ. Wahũra thimũ borithi-inĩ ũkerwo atĩ tũhũrĩre NPR, wahũrĩra mu NPR ũgĩthiĩ mu NPR gũka haha onake ũmenye no arĩ ona guoya bado tondũ ũrathiĩ kora aya marateng'era na harĩa ũgakora nao magĩra mĩcinga yao. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ maikĩte ihoya kũrĩ thirikari gwĩtĩkĩra kũmateithĩrĩria kũgirĩrĩria arĩithia aya kũingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ, kuona ũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ũrongerera kĩronda cumbĩ. Maingĩra nyũmba maraiya irio iria ciothe okorwo nĩ cora, betri, makaiya thuburia, magakua ciothe. Rĩu nĩguo andũ acio maraikara gũkĩrĩ andũ mena hahu mũno, ona andũ nĩ manjĩtie nginya gũthama rĩngĩ, nĩ manjĩtie gũcoka taũni. Rĩu tũrenda thirikari ĩgerie ũrĩa ĩgũtũteithia ũhoro ũyũ ũtanathũka. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Oromora nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Wakiwareria SGR, thirikari ya kaunti gũteanĩria mawatho marũrũ ma wendia wa mĩgũnda nĩ mamwe ma marĩa matũmĩte gĩcigo gĩa Kajiado kũgucĩrĩria onjorithia mĩgũnda kwĩgwatĩra ng'ũndũ kwao. Amwe arĩa monekete kũgucĩrĩrio nĩ kambuni ya Eden Park kũrĩa ĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 250 kũrĩa makĩria ma igithia 1,400 maregwatĩra mĩgũnda. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Eden Park George Thu augĩte atĩ thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti na ũtongoria wa Kajiado, rĩu mena ũndũ mangĩrahĩra kuona arĩa maigithagia na kambuni ĩyo nĩ mekũhota kwĩgwatĩra taito gũtarĩ na thigithigi. Intercounties nĩyo ĩkoragwo ĩgĩũka ĩkaiga andũ ĩigire andũ thaa 4 ĩiga andũ thaa 5 twoka thaa 6, koguo mũtinona mĩgithi ya intercounties ĩgũcoka yanjie kũiga andũ thaa 9 na 10 na 12. Koguo wĩ taũni ũngĩrĩkia maũndũ maku kũingĩra hau rĩrue ũrehe mũgithi wa 50 bob, ũrehe SGR, wale SGR wĩingĩre intercounties yũke kũige haha wĩingĩre gwaku mũciĩ. Nĩ twatwarire mkataba na tũgĩtwara proposal teithia ya mĩgũnda na agũri ya mĩgũnda, gũtirĩ na mathĩna mothe tondũ nĩ kwahingũrirwo, nĩ kwathirwo bodi gĩikarwo, nĩ twetirwo ithuĩ investors arĩa tũgũra mĩgũnda mĩnene gũkũ, na kaũndũ karĩa marĩ nako nĩ meheririe na tũkĩrĩanĩra na tũgĩthĩnjanĩra. Nao amwe arĩa megwatĩire ng'ũndũ kũu Kajiado na kambuni ya Eden Park makahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũigithia mũthithũ wao tĩri-inĩ marĩ o anini. Horo ikano mawe matige tano ithuĩ mahinda maitũ tukigura kũrĩa gũthe tũgũrĩte rĩ nĩ kwĩraga tweregire kĩaga horo wa maica nĩgetha tũigithirie na citũ indo na nĩkĩo rĩu arĩa Amerika maya nini rĩ ngũmera atĩrĩrĩ mamenye rũciũ rwao rũgakorwo ruhana atĩa, maripo ya uzeni yao rĩ igakorwo ihana atĩa, tondũ mbeca iria mũndũ aheagwo cia retire ũngĩringithania na kĩrĩa mũndũ angĩgũra mũthenya ũmũthĩ broti gũikara mĩaka 30 ona ũngĩkaheo mirioni 2 rĩ ndigagũteithia tondũ broti igakorwo kiumia mirioni ta 10. Koguo kaba mũndũ ũrĩa ũraigithia thaa ici wĩra-inĩ. By next year God willing nĩ ku appreciate tondũ haha nĩ handũ prime, nĩ hakuhĩ na mũgithi na wĩ haha wĩ Nairobi. Arĩmi nĩ mathingatĩtwo kwambĩrĩria kũhanda irio iria ingĩtiria marũrũ ma ũnyihu wa mbura hamwe na gũthingatwo kũhanda mĩtĩ mahinda kwa mahinda ta ũrĩa Kelvin Kimaru aratarĩria. Kumana na moritũ marĩa makoretwo macũngĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ mahinda kwa mahinda. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EcoSave Africa Daniel Wanjũki augĩte wongerereku wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihia thĩna wa wagi wa mbura na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkunderete na njĩra nene. Gũkũria forest kũhanda mĩtĩ ti tũhanda mũtĩ hĩndĩ
igomano kana rĩa andũ ma celebrate kaũndũ kamwe no tũhande mĩtĩ kiundutho atarĩ kũrũgamia process ya kũhanda mĩtĩ kanjagia Januari ĩthiĩ nginya December tondũ mĩtĩ no ĩngĩhota gũtũcokeria ũhoti wa weather icokere yarĩ tene. O akiuga bũrũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwanja gwĩkĩrĩra makĩria ũhũthĩri wa thitima ya riũa kũgerera sora o hamwe na rũhuho nĩguo kũnyihia rĩera rĩũru rĩrĩa rĩrathũkia marĩa matũrigicĩirie. Arĩa mangĩhota gũkorwo na solar energy kana solar systems nĩguo twagĩ gũkorwo tũgĩdepend mũno na rĩera rĩa na thitima ya imanaga na ndithero. Tũraigua president twagĩtwĩra Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩhe kipaumbele solar energy ĩrĩ njĩra ya kũnyihia ũritũ ũrĩa ũtũgũmĩire wa climate change. Na kuona arĩmi aingĩ makoretwo na moritũ ma imera ciao cia mĩgũnda kumana na ũnyihu wa mbura, Wanjũkĩ augĩte arĩmi nĩ mabatiĩ kwanjia kũrĩma indo iria ingĩtiria morũrũ ma ũnyihu wa mbura na nĩguo mĩtũrĩre yao ndĩgakorwo ĩgĩtharara ta thoroko kana mbaazi kana kunde. Rĩu na ĩkorwo mbura nĩ karengeka na hau kabere we nĩ wagethire na ũgĩikia mbeca ciaku mũhuko. Ta kũiga mĩatũ nĩ ũndũ wa gũthondeka ũkĩ, icio nĩ njĩra tũrauga nĩ cia gũthũkio mũno nĩ wagi wa mbura. Iyo nĩ njĩra ya kũgirĩrĩria effect ya climate change. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na muthia kamiti ya ũrũmwe na ũiguano kĩbũrũri NCC nĩtanyĩte kũhingũra ceceni 10 thĩinĩ wa kaunti itiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata ma kamiti ĩyo makĩria ihinda rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩyo ya NCC Dr. Samuel Kobia nĩ warutĩte mũgambo ũyũ akiuga ceceni icio nĩ igũteithĩrĩria kamiti ĩyo gũkinyĩra mũingĩ na mũingĩ naguo ũkuhĩrĩrio makĩria nĩ motungata mao. Already, there are some places in Kenya that I'm so happy that watu wa hapa tumezungumza na tukasema kabisa kwamba sisi wote ni wa Kenya. There's no ile tulisema watu wa bara nini. We don't have to fear that elections are coming. Hebu mimi niende kwetu tukibadilisha nitarudi. It's very, in fact, it's a very serious national. Na ngũhoya ũrekeri nĩ kũhotoma kwa mũgambo ũcio. Mohoro mangĩ ngũkũrehera cihanda thaa 5 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ciana cioka ciarega nĩ nyina mweterere baba oke. We baba woka waikara thĩ ũkoria rĩu mũkwĩrĩte mamu wanyu atĩa ũgakĩiguĩka wĩ kuo na gũkagĩa na maiganania gũtarĩ na mũthutũkanio. Njĩra kwĩra kĩmwana gĩakwa ndũgũtwara mũithiki ndũrathiĩ gũtwara na kũu ndagĩka ĩyo. Moses ajira hapana mamu ile nakage uliza dadi atakataa hakuna haja ya kuongea baba, si unajua baba atasema no. Na wewe we mamu si unajua tunaongeanga si mamu si unajua nĩguo nĩndakenio nĩ gĩthomo kĩu. We mamu utajua kumbe nĩ gĩtũrathũkia ciana. Yes nĩndakenio nĩ gĩthomo kĩu mwĩnakĩo na Dr. Nancy Nyaga. Nĩ mũciari wothe wĩna mbugu ĩro rĩ nĩaigua nĩ gĩthomo kĩu nĩ ventilative. Mũndũ nĩegũtigwo agĩcirania hau hakwĩrwo atĩ nĩtũrekaga ciana itwahũranie na igathana nĩcio ciugaga kinya thukuru kaga ndigũthiĩ no na ndikũrĩa kana ndikwenda tondũ mamu kana baba araugire ona ĩkanĩka kaga ndekũrĩa kabararĩ ũguo ũkiga hĩ handũ hokĩrarĩ ũguo ũkwenda kũrĩa kĩ tũnyamũ tũtũ twĩtagwo tũhana mĩnyore tũrugagwo twa na ihenya twa kũrĩa na ihenya tunaitagwo aje idomin tondũ hena gĩtheri kĩramũthekia harĩa gĩtheri kĩu ũgĩkĩrĩte mbogo ũgekĩra karati kĩa njahĩ kana kĩa njũgũ ũgakaranga gatheri kega na mbembe kwanja nĩ soft tiria nyũmũ no warora ũguo akaiga I'm not eating, I better sleep like that. Waigua mwana nĩ ekũrara ũguo rĩ nĩtũke kĩrĩa no korwo nĩ hĩndĩ itũ nĩ kwĩrwo ndũkarĩe ona ndũgũkoma gũkũ gũkoma nja. Nĩkĩo rĩmwe njĩragwo njĩtagio pizza ngetio rĩmwe pizza ndauga nĩ ndĩrĩnjĩrĩga kũgũra ica ikuhĩ rĩ ngorio nĩ kuo mũthĩ ũtarĩ na mbia ndauga ndĩ nacio no mũthĩ ndiragũra tondũ wagaga kũgũra pizza ũkerwo nĩ mbeca ũtarĩ tũcigũraga no tũgũraga wanzi na hwayo matingĩrĩa pizza ndĩ nacio no mũthĩ ndiragũra. Ndĩrerirwo atĩ mbembe nĩ cia ngũkũ niĩ ndĩrerirwo mbembe ici maerĩ marĩa mbembe tĩ baba anapenda hii gĩtheri. What is wrong with you na gĩtheri? Maugaga atĩrĩrĩ mbembe nĩ cia ngũkũ atĩ wamahe gĩthere rĩ
ucoke umahe kanyama ka ngũkũ ĩthiĩ karĩ mbembe icio iria ĩrenda ĩni Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan ĩronirwo atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kivu 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Ona korwo nĩ gĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right, tũnine gũtherema gwa COVID-19. Andũ marigũka wa Ngunjiri agũire aretĩra andũ mũrati na roiga nĩ gũkũnyuo mũrati na pana ndigwĩte ndingĩtĩkĩra gwĩka ũguo rĩu nyendaga kũigua gũthima andũ harĩa marĩ. Hello, ũrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo wa Ngunjiri ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Wĩtagwo ũũ na wĩkũ? Niĩ njĩtagwo Njeri. Ngĩkangĩma. Njeri taniĩ. Ũguo wanyandĩkĩra nĩ ũkuga Kameme-inĩ? Nĩ nguga tondũ nĩ ma. Njeri wĩ mũtumia wĩna mũciĩ wĩna mũthuri? Aca ndirĩ na mũthuri ndĩ single. Thengiũ wĩ single wĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩkĩ kwĩ thĩna wĩkũ? Rĩu rĩ. Na wĩna less than a minute? Ndĩna mwana form 4 kirĩti girl. Kirĩti? Kirĩti girl. Na nĩ macinĩte ta wiki igĩrĩ thiru. Nĩ gwacinĩtwo thukuru? Rĩu rĩ niĩ mwaka ũyũ reke njuge tano ĩno mwaka ũyũ ndirarĩhe hotete kũrĩha nĩ tondũ ndĩrarĩ nĩ mwanake ũngĩ ũrathiaga kĩrĩa campus. Wow. Na nĩ wĩrutanĩirie ũgatwara mwana Kenya University? That's good. Rĩu niĩ rĩ rĩrĩa macinire rĩ ngĩendia ng'ombe ndarĩ nayo nĩgetha hote kwambĩrĩria kũrĩha kũrĩa Kĩrĩti. Ũrarĩhaga iria metirio nĩ ũndũ wa gũcina thukuru kana nĩ school fees yake? Nĩ school fees. Rĩu rĩ iria ndatigĩte rĩu ngĩgĩthiĩ nacio tũgĩkora ngathiĩ wa ngiri 23 ngĩrĩha ngiri 20 gũgĩkorwo kwĩna ingĩ ciarĩ mendio ngiri 6. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ Njeri? Thĩna wa ngiri 17 tondũ mwana gũkũ no stress nacio. No nĩiguo nĩ maracinĩte thukuru mwarĩguo ararĩ part of the team? Aca. Ũngĩmenya atĩa? Nĩiguo nĩcio tũrathomithio nĩ Dr. Nancy. Nĩ njũĩ ũguo nĩ mwana wakwa ona rĩa kenjuge mwana wakwa ndakoragwo ndarĩha. No na gũtuĩka ndũkĩmwe no hĩndĩ tũrathomithio tũkamenya tũtiũĩ ciana makĩria. No nĩ ndanyita Njeri. Njeri nĩ ndanyita point yaku. Na wa Ngunjiri ndaheanaga mbeca tondũ ndĩna mbeca bengi thiaga kuoya heane. Nĩ twanyitana? Ona ndiko njũkĩte nacio haha. Tarĩu akiuma gũkũ gũtiga ndamũbura ngiri 1 kana 2. O arĩa ndakorana nao ngeta nĩ ũndũ wanyu mũthikagĩrĩria ingĩ ndona mathĩna maingĩ mandĩkĩtwo. No mwĩhoko witũ ũrĩ he Ngai nĩguo. Twĩtĩkie Ngai aratakwa arĩa ngũnyita ũyũ 17 gũgĩtuka ũgũkorwo nacio na niĩ nĩ ngwĩtĩkia ũguo thimũ-inĩ. Ũcokie mwana thukuru no menye Ngai ndathũire single women.
Nĩndakena mũno na kwaranĩria nawe ngũthikagĩrĩria kĩroko. Thengio mũno na Ngai ndathũire atumia ndigwa, Ngai ndathũire atumia arĩa single, Ngai nĩ amwendete na ciana nĩ igũthoma na nĩ igũkũra na no tũteithio nĩ Dr. Nancy ũrĩa tũrĩhotaga kwĩndini na ciana citũ nĩguo. Nĩathikĩrĩria mũno na ngĩkuma ndauma nja. Thengio mũno. Niĩ njũĩ gũgĩtuka 17,000 gũkorwo nacio no thimũ hũragĩra arata tondũ ndĩ waingia waya me gũkũ. Dr. Huku 1,000 na ndirathaka harabu nĩ ndona Dr. Huku. Thengio rathimwo mũno. Thengio mũno. Niĩ mũrathimwo mũno kamene tũre. Thengio wega wa Ngai ũkũigana na tũhoyagĩre. Nawe thengio na niĩ ndathimwo nĩ ndanyita. Pastor Ben, thengio mũno Pastor Ben aka Kĩengei atĩ ũmũthĩ mwĩna family Sunday kũrĩa AIPCA Cathedral mwena wa Gatũndũ. Ngai akũrathime mũno Pastor Ben, andũ akũrũ atumia ndigwa othe mena mawathe nĩ maroka kanitha-inĩ na ũmũthĩ nĩ mũramaheirio mwĩna mũthenya mwega wa family. Mũgĩka maya mothe Pastor Ben ũnjikĩrie 2,000 ndagũthaitha, hena school fees ndĩrarĩha 17,000. 2,000 ũnjikĩrie wakĩrumba baby tops. Nĩwe ũngwamũraga, nĩwe kũngwamũrana nũĩ mahoya marĩa tũhoete we. Ira nĩ ũrakũngũire mĩaka 11 kuma waingĩra broadcasting na ũrathiĩ live on Facebook for the first time. Na ũrarĩ na andũ aingĩ mũno tondũ tũrendaga kũigua ũrarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ kũrĩa kwanyu. Tũrendaga kũmenya ũratuĩka ũrarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ nĩkĩo tũgũkĩte tũrĩ aingĩ mũno na tũrakena. No akĩrumba please 2,000 njikĩria thimũ-inĩ. Thengio mũno. Dr. Nancy. Yes. Back to the point. Kegwani wa mũndũ kana nĩgetha tũririkanie andũ tũrĩ o mĩtambo-inĩ ya Kameme. Yes. Mũndũ aka kĩndũ kana nĩ kĩndũ twĩtaga jingle. Thank you. We're sawa now? Yes. You can hear yourself, vizuri? We continue enjoying the pro bono services, ladies and gentlemen. Mitambo ya Kameme kayo kama ingi twatigaria ndagika ingi 20 nigetha Dr. Nancy athi ona ndigũcihutia na ndigũkorwo ngĩaria no tũgũtigĩrĩire ha. Ndio tũteirwo nĩ Njogu wa Njoroge no nĩ atũteithia wa cira no nĩ eka wega mũno nĩ igacigwo nĩ ira ahũthĩra kiugo kĩritũ hau kĩraingĩra kũingĩra na nĩ arehe point njega mũno. Mwana ndaneagwo o kĩrĩa aroiga he kĩndũ ndahũthĩrire kiugo kĩngĩ haha kiuga tũhũthĩrĩre ciana citũ delayed gratification tondũ nĩkĩo tũrenda ciana citũ imenyerete oenda kaũndũ pap ke hau oenda kaũndũ pap na nĩ ahenga point njega mũno atĩ kana gake nĩgetagia pizza akaiga tũtikũgũrwo mũthĩ kana koye waga kũgũra nĩ tondũ ndũrĩ na mbia ona twana tũingĩ tũthiaga kĩbeti tũgagwethera maciringi ciuko na pesa ona kinya kũhoerwo Dr. Nancy reke hanini ndagĩka ĩmwe tu rĩmwe nĩ gĩthomo gĩakwa okay no roho Ngai nĩ andeithagia he mwana he example na my son the last born nyanagĩrĩra gwa Kameme nĩ last born tondũ mĩaka 15 yakinya nĩ last born na nĩ araigua ũrĩa ndĩrera nĩ last born nĩ last born akĩra eto yendaga akĩrwo nĩ ithe gũtirĩ mbia akĩhoithia irio hwainĩ rĩ erire Ngai tuombe. Father, I pray that you give my dad 3,000 shillings to buy me this because he is so poor. Oh God, he cannot afford 3,000. And because my dad is so poor, make him a rich man. Na ahoyaga arikirite biũ kamwĩtĩkia rĩu mahoya nĩ twagĩthekire gatagatĩ-inĩ ona niĩ ndĩ beyond boundaries nĩ ũndũ wa kuona ithe mũthuri ũyũ so poor arenda 3,000 tu 3,000 ndangĩona cia gwĩkona exactly na rĩu nĩ weka wega mũno tondũ point ĩrĩa ũrĩa atũrehera Njogua wa Cira atũrehera na nĩ ngugĩte tũtuĩke honest tutige kwĩra ciana maheni atĩ tondũ nĩ ũhũthũ mũno kũmwĩra ndirĩ na mbia nĩ njagĩte mbia nĩkĩo itaragũra ĩra mwana wĩna mbia no mbia icio ti cia kũgũra pizza ni cia gwĩka ũndũ gũthoma nĩ cia thukuru reke nyambe ngwĩre kĩama kĩaringĩka my friend nĩ ndĩ arata ingĩ ndoigua Pastor Ben mũthee Kĩengei aka Kĩengei ena family Sunday kũrĩa AIPC Gatũndũ already nĩ anjikĩria 10,000 10,000 nĩgetha school fees ĩrĩ andũ aya matũraga manjaraga raini kinya makanjetha kanitha nakwa Ngunjiri heanaga mbeca reke tũmũhe ti ndikoragwo na mbia njigĩte cia gwĩka ona ni no ngĩikagia gakwa nagetha ndĩrathimĩrwo andũ makĩrathimwo but I know I'm rich because of the
people who surrounds me andu aria mathiururukiirie ngamenya ndi rich Pastor Ben ngai akurathime na umuthi andu ona kuhu murathi rutwo na getha muteithia andu akuru 10,000 era mutumia school fees ni rarihwo aya mutungatiri ugwitwo Kopromogo kuma kuria Jesus Foundation Church kuria mwena wa Dandora maili 7 haria Jehovah Jireh Secondary School Jesus Foundation Church ni muthigari ukoragwo na kanitha hunjagia fiu mweri 5 ni coming Sunday inyo mukambiriria 8:30 aya ni njue ngai ni egukinyaniria kiriko ni thire ngai ni egukinyaniria coming Sunday mweri 5 haria Jesus Foundation Church located mwena wa Dandora maili 7 kihoei muno ngai akanginyaniria hitukire naguo gocio cokerere Jehova haya ndagitari twaririe ndeto icio makiria uyu ngai ngai tukugaga uhoro wa kudile tiga iraga isiana ndina bia no bia isiti cia kugura pizza kana kugura thwiti kana kugura mugate umuthi tukuria sabaci kana thimu ingi tondu tukamonia tunginya ati undu uri urenda hinge nigetha tu build kiria ciana citu ciagite ni ukiririria na undu twitaga perseverance gukiririria maundu tondu amenyeririe ndakindu irio ihau metha-ini matunda ni kuringiriria ringagiririo irio ni kwireragwo ruma meria na andu magikura we uraigwa uguo mweragwo irio ni ciahia inyuothe mugakorwo hauka tondu muikumi na thani ciaigwo thi wakorwo tari hakuhi kaihuna ndukwena kindu riu aya mumenye tumarerete tukimaringiriria aria nikio marahota guthura ningi mumenye ciana citu rimwe ni iregaga irio ici turaria githeri ni kumuonaga gikirio guku social media mathi America maria burger na chips na fries icio ni cio andu meriraga ni trend iria andu meriragiria koguo no tuone influence iria menayo tutionaga githeri gikigathiririo kuria France kana America kana Britain kana haria kirugitwo wega riu ri tuonirio irio citu native ti njega na ithuĩ tũgĩtĩkĩra koguo na ciana citũ ciathiĩ social media cionaga tũgũkũ chips uguo koguo rĩu mo icio nĩcio njega pizza in exactly no rĩu tũtikama blame mũno nĩ ũndũ wa socialization koguo tũiga mũciari amenye ũrĩa angĩteithia mwana wake gũkirĩrĩria tarĩu he my friend ũrandirikania haha retagwo teacher Mary wa Pema School twathomaga nake gicagi tagwo Mary kitu ni muthuri witagwo Peter ukoragwo kuria prisons arandirikania atiriri arandirikana uria ni twarimaga kwanyu mugunda haria kihingo arafu mwalimu Ruthi agatwira tucoke tukarime afternoon after lunch na hau ni haturakaragia muno ati ni matinda mukirima na ni mwareherwo raji mucoke mugunda murime ringi iyo ni ya buildaga resilience na perseverance koguo ni ugukiririria na hau niho turoiga ciana either muhuthire delayed gratification kana kuonia mwana gukiririria gutiri mundu kuaga ni kuruta wira ndagitari gukiririria ni kwega iri uria ngai eka ni gukiririria bishop wako etagwo Bishop William ndogo am rich dama ko andu aria mathiurukiirie mandeithia andu atoma ngirigire oro uguo baby tops thiri kwera ko yo boire tureke no akinyagwo kahora angihiukirwo na kwaririe ndiramuiguira na MP witu ndiramuiguira akife arari live for once on ndari athi live turakena muno turenda kuigua ararugama gitikiriku no reke angikwira theterera hana ari ndagucokeria ngai ngatho she's a funny girl but I love her so much I love this girl she's such a giver na timwega wakirumba timwe ndurie kihenjo right now ni andumira ciringi 10,000 ei mutumia ogwetwo Jericho makangema mbeca cikinyire ona ciakira ni jethe ongi uria nake ngongerera icio ingi he ungi turathomithia turarihaga ndihagira thibitari Kenyatta Peter kuma mwena wa Limuru mbeca cia wiki ino ni ciongerereka ingi 5 mweterere to the glory of God. I love this. Wedi Kongo, thank you 500 shillings. I'm blessed. I'm blessed. My own sister Joyce wa Mwangi 500 na Dr. Nancy jetereiria rekie na ngiajigirie kindu. I am blessed. No nginya njikie ciakwa no nginya njikie wedi gugwitia we wira waku ni muingi ndu twara njira ndu ni tugie back to the point ateti ndi ndakwira
no na andu makoma magiciria ru woka guku ri ati tukurihaga na mundu anjire ru tondu mari aguo niguo muikaraga mumurihaga mbeca igana kamera. Did you understand what pro bono services is? Ni ma explain ire kamera ni free service nigo tuteithia na ni tondu ni Ngai uteithagia andu makagia na hinya wa mwiri ukamenya Ngai nu ukuhete wisdom akakuongerera akareka uhote guthoma akahota uhote kuona andu angi moka magakuriha riu haha ugiuka ndungigua ati ndurathimitwo ni Ngai koguo ni ukumika free. Yes, koguo twiga ciari tureke twitikire mehia maitu tuikare the twarie na ciana citu menyaga ciana ciaku ciikaga atia nigetha irisi stress ciao ni bangi anyuaga kana tondu hata kumuona horerete o hau mucie na no kone gakeki agurire ingira nako nyumba ari otoro ari otoro tondu ni agucirie no we ndungimenya ni muronire haha githura itukionio ni thigari cinyitite biscuits na cakes, you know, cia andu marugite na bangi. Aciari tutige kwaririria na muno na bangi irahuthirwo kundu kuingi muno, macukuru, mecii, mawira-ini, kundu guothe ciderivagwo na boda boda. Reke nyongerere hau kai iderivagwo na boda boda. Mucii andu ni moe ona maofici ni mundu akiui na ni oi hari oyaga. Koguo ukonoka boda goka na kindu arehe ni delivery nginya mecii-ini ona gwaku nyumba ni mundu akuga ni delivery ta delivery na twa delivery kumenya nini na nduramenya na bangi exactly cia mwana kana office delivery karehwo na nake amena kamuithikiri marathie na makuita kabari wene wira araruta ona ribo na tia cia maguru muno ta cia boda boda rimwe riu gwo turona boda boda igithiururuka no kona na tio mareko ni agitumi uria twondaga irio Jumia kana kuria kungi gwi kuria twondagwa ona indo icio ni kuri uria ciondagwo koguo riu tutige kuga ati mwana wakwa na ndoimaga nyumba ona ndio yangenywira indo icio ku araheirwo na nywereirio kuu na areireirio kuu nyumba na ndungimenya na akimenyera na we rake no karuta wira kanitha-ini Ngai akumio mwana wakwa ndoimaga nyumba ari angi makiaga na wakwa akoragwo muci haleluya ni muthuri uriku Bible-ini warutagira ciana ciake igongona uyu bari mutongu ciathie pati ni uria Eli kana ni Eli ni arutagira ya thaithanagirira ciana ciake reke ituthaithanirire ciana citu please tondu mena kuuja wahota gukora mwana waku ugwethi ni ndanakora ciana malls cigicenjia nguo oimire gwaku ekirite nguo ndaihu iria wendaga na nguo uria wendaga no engi akuire ekirite bagi-ini akinya handu hena kioro akaingira agacenjia kioro uria no we umoi na nguo iyo koguo ngicemania nake ndungitikia ni mwana waku aciarire kei twitikire kuhoera ciana citu maria mena mo na maratwarana namo na maragiana namo maingi ndumoi tondu matitwiraga tondu ungirwo no ugwethi ufaint kai yes ungirwo no ugwethi ufaint ui ciana citu mwathani oni tukahoya guo ukimurora uguo rona ukera Ngai ni wega nu kamenyaga kwi maundu akuonagia tondu aramenya nie mam ngumuonia maya tondu mama angimenya no agwe tani kimwana kiu kinene ri yoka kimukejere gacererwo kanjoria mam rika shatara baba ya haleluya tondu ya gweta haleluya nyina no ya moko na iguru ona korwo no athiome oiga haleluya nyina ko ya moko no ondo ya moko na iguru ri ndirenda kurio imako ne gwikaga and that's what happens to us aria turi ya hono kire twikanitha-ini tukamanipulate no horo wa Ngai tukaga kuona tukaga go separate atu horo wa Ngai ni spirituality yeho no mitugo na meikaranirie na miaranirie no pati ingi oturo na no ihagure spirituality ya mundu twaga kwemenyerera tutingitura haleluya tondu kuri andu matura haleluya na thuri mareka therapy atumia mareka therapy muthuri ma athio maganginya kanitha na mucie inuka ndaragia turakirire mutumia no hari oikaine ni we ndungata na ndaragiria mutumia wake muci ungi mutumia no we ndungata no ndaragiria muthuri wake muci reke imatugaruruke koguo rimwe mundu na kuga ni mono mirito mecii ni ndogo ni ndogo no ni andu mendaga gutoge ndogo iria tari njega kayo kamuingi kayo kamuingi igana rimwe gaturumo imwe kameme friend sesenito noko gatigagia igana rimwe gaturumo imwe kameme friend
mitambo ni ya Kameme kayuka muingi program itagwo Itaha Rĩa Muoyo gwa Kameme tugiteithia athikiriria aito. It is a hope Sunday. Ni Sunday ya kugia kirigiriro. Turarikia mweri wa 11 hari na kirigiriro ni tondu thiini wa Kristo ni kuri kirigiriro. To kuthoma kiugo tukaigwa tuthomire kiugo tuhunjirie tuthii iguru tutanamba guthii iguru reke tumenye uria tuguikarania guku thi ni tondu mathani maria mothe Ngai atuheire 10 ni maigana mari between andu na andu matandatu enake andu nake mana koguo Ngai ni aroraga muno uria tuikaranagia na ni undu uri bata muno na enyihitie muno agetikira kuoya ihinda guka gututeithia tuhote kurikira na kumenya maundu maingi tuhone meciria. Ladies and gentlemen, it is an honor this morning kugia na Dr. Nancy Nyaga, clinical psychologist. Amen. Thank you. We give glory to God. Kwa aciari tuige na tucoke ni gwenda kuongerera hanini ciana nyingi rimwe iria ikoragwo igicina macukuru tumenyerere matigakorwo itha ni mahuthirite bangi kana ari no horo wa meciria igeririo ku bengi atoroka meciria ri ni kuri maundu twitaga personality disorders ugakora andu mena personality twitaga conduct disorder na antisocial personality disorder. Conduct disorder ni conduct ni mutugo antisocial ri ti social ti kwaga asati uguo riu reke guthomithia hanini ti kwaga kwaria muno ni ati akoragwo antisocial norms maundu maria magirirwo kurumirirwo muturire-ini ndamarumagirira gutia mwarimu ndangimutia ona athi thukuru principal kana gutia muciari kana ciana iria ingi igithoma miaga twende guthoma maundu maria uria muturire twagirirwo kurumirira maundu ekaga opposite na kaigwa kenete muno koguo riu aka develop kindu gitagwo antisocial personality disorder na andu acio nio makoragwo na ngoro irenda gwika maundu moru throughout. Rimwe angi ni mari bullied metwana tunini kana akarakario muno munini kana agekwa maundu na ndari ahota ku release marakara mau koguo ka kumariricira indo-ini akenda gucina indo akenda gwika maundu moru koguo ningi enda muciari umenye mwana wari na conduct disorder uremi muingi ni athiaga ikacenjia kinya 17 years no assesswo nayo twiga antisocial personality disorder na njuge ungithie majera maitu maingi andu aingi ni mari personality iyo mundu urenda gugutema aone thakame agakena ona ukibleed akaigua gikena ona ukigua ru akaigua gikena. Those are sadists. That's antisocial norms. Those are sadists. Andu makenagirira undu ucio marona tondu nake ni aturirio he maundu ekirwe mwana na twerewe uguo he maundu ekirwo muturire-ini wake aingi atahotire kwihonia kana kuhonio ni mundu na riu ni kwirihiria rerihiria rerihagiria na gikombe kiria ki hakuhi ngwere hakuhi angicina ng'ombe ria hakuhi angitema nigetha igwe ta aririvwo ahona na riu ma projectaga maundu mau kuri andu-ini kana maundu maria mangi koguo gakora mundu ucio ni tondu ndakoragwo na thayo hindi ciothe ni endaga kunyua gacohi agie na thayo anyue bangi agie na thayo andu acio kaingi ni oiguaga athiite thukuru ta 5 tondu kuria thie no remi ndari mundu angiathikira erweke homework ndangika erwandike notes eroragira mwarimu uguo koguo ni kurwara ni personality issue riu ti depression na riu kaingi acio nuona ni athire athina atuika mundu muremi biu nginya uria wamwireke ekaga opposite nigetha akurakarie kana guturie tondu riu hau ni hwaraigwa ni ena control ni aretha control na ni aretha power koguo ciari tumenye gutwara ciana ta icio ako mwana waku athie thukuru ya kana please mutware gwi counselor kwa assessment arorwo wega ndagakinya hau agithie college ugakora karibu na ndangirikio na ndangithoma akinyaga riu first year akaiga ni ndarikania na githomo aya doctor uguo thio riga kwina confirmation Peter Nyakio Ngai akurathime Miss Elda George Munyua woi thengio ni undu wa kundathima na ngirithano ni ndacokia ngatho ma issue iria ciothe nyuma nacio muthi handled wakirumba ndugacererwo ni mass umagarage uthie mass maya mangi ni tugucoka tuthie na mbere na kwaria ni njunyu rathie mass haria Radio of Rosary Catholic Church mwena wa Ridgeway kaidri go aya mutumia roiga atiriri Facebook-ini yakwa Ngai ati that is exactly me wa Ngunjiri nyonania na Dr. Nancy niwe na mwana wake God ati gutiri undu amurakaragia muthenya riria amwariria niguo amurakaragia muno
he's doing things to hurt the mother. From also another spiritual perspective, na ni hau riu atungatiri mangeingirira reke itumenye patterns iria ci family-ini to ni ukoraga ni kuri tundu tu family-ini tuteithie ciana ithue psychologically tucietaga generational patterns nije kanitha macietaga generational curses ni wega tukahoya na andu tukageria ku break maundu maya tondu rimwe mwana utikwenda gwake ni ki personality kiwe korire nakio ni guciarwo nakio kana kurerwo nakio tondu rarerwo ni muciari urangathio nake aturaga ngathitia ngathiria andu othe nake mwana ke akorwo ithe ni wa kungathia ri unaga muthuri agirirwo guikara ngathitie githemba giki agakofia tondu ni ndoigite hindi ngi haha mwana identify na same sex parent mwana ke acuthagiriria ithe agaikara ta ithe muiritu acuthagiriria nyina agaikara ta nyina koguo na ciana ici turaririria ri ta wiyuria ici kofetie u ta twiria iku kwanyu mucii ici kofetie u tondu he mundu mukwena ta mahana-ine na we akorwo ni uturagia maru ri nduturie maru ucoke ku break pattern icio ci kwanyu cicuthiririe wega nduthie mwarie na mundu na ureke mundu uyu waririo nigetha atuike agaruruke aikare na image iria Ngai amumbite nayo tondu ithuothe twambitwo turiega na twagirirwo gukuhiriria Ngai nigetha tumurutire wira uria kwagiriire kuria gutuhanda koguo ithuothe twina jukumu to kuhoyagira irio cia kuria na kuga ni thengiu mwathani ni gutuhe irio ni thengiu ni tumagarire na twacoka let's get deep about the issues in our families tondu Ngai atwirite twamwitikia na twamwihoka na twamutwarira maundu mau ni arituririkanaga na ni egutuhingiria nayo kanitha yitikire kuhonia andu maundu-ini ta mau ikama identify ona tugitagia kanitha andu congregations ibia reke tumenye mathina maria maragerera tukabangaga seminar ta icio mana Dr. Nancy ni uramenya riu ndimuhunjia riu na kanitha ndi na kanitha miaka ke na tiwe ndiratema na ministry hi ni gukwira uria hunjia mageragira for 8 years I've had this church thank you so much Mr. Daniel Mumira Ngai akurathime muno makiria Lucy Kamau thank you wega wa Ngai iguru rianyu ndikwirie ndi mutongu na ni arata mata makirutira umuthi gutwara Mercedes ya blue ya nene ndagia no ru arata kwa inywe ruona ahujia ri tuthondekaga maundu for the 15 years dana tungata na miaka eno 8 ya kanitha ahujia tuthondekaga ma conferences tuteithia andu no matiguka kwa twamera registration magana matano ngiri matingioka tondu ni we mwera registration no rehete andu kubatara kwikirira fuel riu kumwita guku ndiroiga ri I had organized for free na no tukibange nawe ringi witikie Dr. Nice inyu mureka maya kanso andu merage ati thikagiririe yahunjia magabanga conference magahuthira mbeca nyingi ndiramatidia ndirameka atia no matiguka ona ciari matikumera tondu marona oka nini aguna ni tuoneka ni koragwo i societal problem na muno guku gwitu ni turi uguo muno tutiui kwihariria rucio tuwi gukira umuthi twike umuthi turikie utarude tu iria ciothe waritie haha iraragio kinya ina ingi nyingi ukarehe madagitari urehe na ku deal na icio ukarehe andu ku deal na icio andu mokagira guthi ku deal no ndu wa mukora no riria araharagiririo au prevent ndukana nenehe ri ndetikirire guka ni riu riria agakinya icio-ini iyo niguo agatengera thibitari oria twiragwo mukareherwo free cancer assessment tutiguthie tukareherwo khoro wa kurorwo cukari ukoiga nie ndire cukari andu a cukari nio marerwo makarorwo please nduthiurorwo wirwo na no korwo nduremenya mukareherwo andu a guthimwo ngoro ukoiga nie ndire murwaru ngoro thimwo uheo clean bill of health na hau niho riu tutiganaga na western countries ta America na tondu acio metikitie kwi prevention is better than cure all the time tukemenya hari uri mwana waku wona kahea karoimira ukanjia gukaria tene ona gatari karoimira ambia kumwariria anjia kumwira maundu mwire ungikona nona mwanake uyu ngithio gie na muiritu umuheyu kamenya ni ukurera mwana ai no tutiaragia nigetha mwanake ucio muhariririo mwikire responsibility na muiritu nake ndaragirio nigetha mwikire responsibility tuikaraga oro uguo riria gukahia kana gukahiuha niguo tugatengera mwathani agituteithie Dr. Nancy ndagika ciaku ni ciathira no gukarire ngi na ni gukuona andu ni ma understandaga uguo ni atia tugwika no ni tukubanga time no tutithiru fiu hari ona ndagika 4 no icio 4 ri ukiaria ukigweterera tutinarikia tutingirikia na tutingirikia horo wa ciari ni murito lesbian sima hu gweta kuna ai but lesbian simu mutumia roiga atiriri ciana ciake ciothe arereire kanitha-ini
no mwari ni ingirite thini wa lesbian sim na ndona onge nake Stu wanyandikira the same anjuria wa Ngunjiri mwana wakwa aingatirwo thukuru the second school na wa muiretu and she is very bright ni undu wa lesbian sim. What is lesbian sim? Kuonana kimwiri na mundu uria muhanaine riu kuu gwikagwo atia tondu tiguo Ngai ombire ri mambagia kumekaga atia kindu kiambagiria guka atia na getha kingire thiini wa mundu omoi maundu mau mothe tondu mathii online mekuona maundu mau mothe uria mekagwo kuguo maroraga online ni mamenye monaga na nikio ndiroiga atiriri muciari kasaranira wera nduka ituhoe tondu hinya wa mahoya ti Ngai ekuhoya Ngai ndahoyaga ni tumuhoyaga ina ndungiikara no nginyanagia mwangiri na Ngai people don't want to come riu ri ni agiuga atia mwana Ngai ni atuheire will na mind ya guthura maundu. You make a choice. Yes, you make a choice. Na andu ni mathuraga choices depending on where they are coming from. Our vulnerabilities drivers. Kuri andu mathurite guthie kuu tondu ringi ni mamenanire na mwanake. Kuri angi mathurite guthie kuu tondu ni araigua ni guku nikuo nguiganira. No tondu ni tudiraga nao ri ona kuu mathiaga kuri o thina. Tondu ni relationship na mathina maria me kuu no mo madiragwo namo nanake na iretu no riu muciari wothe nikio ndoiga atiriri tutiui ciana citu ni tondu nayo ni mwena ndingiendire kumigweta ni wega ni kumigweta tondu riu maundu mau nimo ndiroiga aciari muturagie nduka hoya no karegana namo mahoya-ini maku akoni ukwenda gwaku gutiga ikare uguo no tige kuikara blind ukoigaga mwana waku ni mwega tondu ni uramuona aikaraga hau maceraga na tuiretu tutu tondu matingikuonia onake muciari riri ni atige kwimena tondu mwana wake ni ekirio wathi thukuru waririo maundu mena thoni ri ukona ni we ufeirite mwana kuingira lesbian sim ri ndafeirie tena ndiari hona DOA the parents ona mabangi kana mama ngitugire ri na nitwigite uguo ringi haha muciari wothe kana ga over below 10 years hau ni tukuria muciari kiuria no mwana wina 17 years na ku 18 years and above iyo ni choice yake arathura gwika maundu mau tiga kwimena we ni urutite wira waku tutiugaga ati mawanganu mothe ma mwana ni muciari please aciari mutigatunyite uru uguo hari maria ciana ciethuragira ona mwana uria uiyaga cukari ri akoragwo ethuririo ne wa miaka 5 no ni kio ndiroiga wina responsibility ya kumukania kuiya cukari na kumuonia gutuika honest mwana uria uragaga gikombe ri no ahithe no ungimuonia uraga gikombe yubururie ndukumuhura ri ni arithiaga akiyaragia koguo neke twitikire ati maundu maria ciana citu ciethurira nio methurire na haha ni hareha muno thina tariu as a psychologist ngiugo kuhoro wa sex education aciari ni marehaga thina muno na ni wega tu presentire ciana citu all the choices that are there no kamwira nie ta muciari waku na mundu witikitie Ngai ingiuga weterere mwathani or you abstain no ngikorwo ndungihota ri wigitire no gitire mwana ucio ngi no aciari tutiendaga gukinya hau tondu tugaga tari twa mathurira. But let them know that they have a free will ya guthura and they need to align it properly. Ndaigua wakira nigukire ndakira ni tondu maundu ni maritu na ni wega muno mutumia ucio atige kwimena no yuge wandika mwana wake ngatitwo kinya thukuru ni lesbian sim atige kwimena atige kwimena tondu wethurire ndagiririo na kinya kuhika tondu ndangikenda gukakinya kuonana na mudrume undu uria kuri uria Ngai abangire kindu today let me tell you riu thina and I need to announce that andu ni mahikanite na magaikara even in their 60s and 50s na maturaga miturire yo no ndungimenya atiriri Dr. Nancy no riu maudu tariu tukiaria horo wa bangire my concern ri mona ti ciana my concern ni na tawe mutumia tuthiaga tugaikara thi pati gwakuo kagwakwa na ni tuikarite wega tukara tugicana mira tukarara tukinyua bangi no haria no tuguthie tuwe moko na iguru yeso tukugoca kuguo kwina muthuri manyua bangi maudu rimwe maria turona ciana ni citu let me tell you it's a reflection of the society and adult life no tondu ni twamenyire kwihitha ni kuri andu mahikanirie for image
no nĩ engineer, nĩ ndagĩtarĩ, na nĩ lesbians na gays. Exactly. No ũtũũro ũcio nĩguo matũũraga. No nĩ tondũ nĩ moĩ kwĩna stigma no matingiumĩra. Koguo nĩkĩo ndĩroiga andũ maturie maru, mũndũ ahoere ciana ciake. Na tũtige wamaka ũkoimĩra na gũkũ nja. As a therapist, I have seen it all. Ithe ti Jesu agĩcoke. Tani rĩu ndĩta wa Ngunjiri ndĩigua ta macio nĩ gũthiĩ nginya ona mũhunjia rĩngĩ. So mundu nĩ mũhunjia no maundu ekaga na mundu nĩ mwarimu na ladies and gentlemen, fellow Christians, kuma mweri 1 December gũthiĩ kinya mweri 5 ririkanai tukiambĩrĩria mweri nĩguo tũrabanganire tũrĩgĩaga na thikũ 5 cia kũhoya na kwĩhinga na wiki ĩno nĩ ndatangatha arĩ wiki tu ya tha cia Ngai kuma Wednesday cia kinya mweri 1 my birthday. Ladies and gentlemen, muthenya ũcio kuma that day wa Ngunjiri we nĩ ũka fast na nĩ muthenya wa birthday ga fast kuma rũcinĩ kinya thaa thinacara kũkũngĩrĩ nĩngakorwo ngĩrĩa hwaĩ-inĩ ũcio, but get into prayer, praying nĩ ũndũ wa family yaku, kũhoera bũrũri na nĩ ũndũ na kũhoera kanitha wa Kristo. Maya mothe tũhe Jehova tondũ ti tũhũ gũturagia ndu. Mweri 1 kinya mweri 5 every month tukambĩrĩria mweri, we command the week ahead. Na rĩu nĩ ndaria tigwathana ndathana twĩke ũguo na ndaria na ũndũ wa hinya wa Ngai, twĩrirĩrie Ngai na twĩtĩkie nĩ tũkũmuona. Dr. Nancy, 2 minutes prayer if you don't mind. Okay. Thank you. Muthikĩrĩria nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria, reke tũcokie ngatho. Baba, o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ wega nĩ kamweke karĩa watũhega kwaranĩria ciugo iria twaria cingĩũkĩria ngoro cia andũ na imahe mwĩhoko. Mwathani, cihe hinya na nĩgetha itungatĩre mĩtũrĩre yao, magarũrũke meciria-inĩ mao na mĩtugo-inĩ yao, na nĩgetha na mahote gũkuona nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga in Romans 12 and verse 2, be ye transformed by the renewing of your mind so that you may be able to see and know God's perfect and pleasing will. Mwathani, tũteithie kũmenya rĩrĩa twagarũrũka meciria-inĩ maitũ na mĩonereine itũ ya maũndũ, tũgagũcũthĩrĩria nĩ tũrĩhotaga kũmona. Kũrĩ andũ aingĩ maritũhĩirwo na tũtangĩhota kwaria maũndũ marĩa menamo, angĩ matingĩmagweta nĩ tondũ mena thoni, angĩ matingĩhota kũmoiga nĩ maũndũ marĩa magereire, angĩ nĩ marĩpĩtwo, angĩ nĩ magereirio maũndũ maritũ, angĩ nĩ mahũrĩtwo, angĩ nĩ magĩte gĩa kũrĩa, angĩ mena mathĩna maritũ matangĩhota kwario mbere ya andũ. No Mwathani, maũndũ mau mothe nĩ ũramona na nĩ ũmoĩ. Mwathani, he andũ aya othe hinya, mahe mwĩhoko, mateithie gũtiga gũcũthĩrĩria maũndũ mau mao, magũcũthĩrĩrie. Kiugo gĩaku kĩratwĩra to rejoice in you, O God, tũtige gũcũthĩrĩria mathĩna hĩndĩ ciothe. Na wamahe hinya no mahe ũmenyo, no mateithie ũmathiũrũrũkĩrie na andũ mangĩ manyita guoko, na nĩgetha mahote kuma marima marĩa mothe makoretwo makĩona. Ciana iria ciĩna ũremi ciririkane Jehova, nĩ tondũ nĩ ciaku nacio. Aciari arĩa magĩte ũmenyo wa kũhota gũtara ciana ciao, Mwathani, nao mahe wisdom, no mahe hinya, no mahe ũmĩrĩru, nĩ tondũ Jehova, ciana nĩ responsibility itũ ĩrĩa ũtũhete. Ciana nacio ituĩke gũtĩa aciari na nĩgetha cituĩke cia kũgĩa na kĩrathimo. Gũtĩa mũciari, gũtĩa authority, mahote gũtĩa nginya authority ya macukuru na authority ĩrĩa yothe igũrũ rĩao, kana nĩ pastors kana nĩ arĩkũ, nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke mĩagĩrĩru. Tũririkane ta society, tũrekere mehia marĩa mothe twĩkĩte, tũkahĩtithia na tũkahongokia ciana citũ nĩ tondũ wa kwĩenda gwitũ. Tũteithie gũgũcũthĩrĩria na tũigue kiugo gĩaku kũrĩa guothe tũrathiĩ ũmũthĩ. Reke tũtigathiĩ mũtugo, reke tũtigathiĩ religion, tũgĩe na kiugo kĩa Ngai gĩgũtũgarũra mĩtũrĩre itũ, nĩgetha twagarũrũka mĩtũrĩre itũ na bũrũri na mĩciĩ itũ na ciana citũ ikagarũrũka, na tũgatuĩka andũ a kũgocithia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ ũguo nĩguo twendagĩra. Tũririkane no tũrathime ithuothe ta bũrũri na ta ciana citũ na mĩciĩ itũ yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. Mwathani, nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. I love it. Dr. Nancy, t-shirt yako yandĩkĩtwo Passion for Christ. Yes. Kũgĩa na wendo wa mwanya na ku deep. Na nĩ ndĩrona ĩna kamwaki karambũrũka hau. Mwaki ũcio nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Kwĩrirĩria Kristo. Nĩguo ndĩrera anake na airĩtu. Ndĩna gĩthomo kĩa mbirũ kinya rĩu ndĩrathiĩ kinya twĩna mwanake waku ũka kwarĩria. Nĩgetha anake na airĩtu manyite ndeto ici nĩguo ndĩrathiĩ gwĩka. Nĩgetha joy ya Ngai maingĩre, matige gwetha joy ya bangi na mau mangĩ. Thank you. Amen. On behalf of Kameme FM Media Max, tuga nĩ thank you nĩ ũndũ wa kwĩruta gũkorwo hamwe na ithuĩ. We will call you again tondũ gĩkĩ gĩtingĩthira. It will be an honor. Thank you so much.
Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited. Rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia andu ngeta na igũrũ itũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia andu ngeta na igũrũ itũgũturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ukagacĩra Jabure marina jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50/100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio ndagĩka 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ 85,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 35,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6 hatarĩ interest. Ndeto njegeri haha Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya 60,000 wagũra cash. Aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Oh, happy day! Oh, happy day! Hihi nĩ ũiguĩte thukuru ũrĩa ndongoria gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ũbundithania wa ũtereva nĩguo Petans Kenya nĩ marĩkĩtie kwĩhotanĩra ngerenwa igĩrĩ, ĩmwe ya Top Score Award 2021 na ĩngĩ ya Safety Plus Award 2021 ya Road Safety. Na nĩkĩo tũgĩkũngũĩra ũhotani ũyũ tũragũkaribisha na 25% discount ũke wĩyandĩkithie kothi ya ũtereva na oho wongererwo basic mechanical course, vehicle maintenance and